Riu ndagika mirongo itatu na inya nicio ihitukite thutha wa thaa 10 cia hwaini tariki 15 mweri wa 10 mwaka wa 2025 na toria mathaini ma rucini ndumiriri tuma nacio ciate nitukwambiriria mugithi munene ma wa Jipange na Visa Sali ni urikitie kunyita thinga tukunyitana na mundu gwitwo Nyox wakata nigetha twire haria mugithi ucio wakinya Nyoxi. Hi dear. Hi Nyoxi. Salama sana Njuguna, habari ya Nairobi? Ni salama sana. How are you? Tuko salama, hatuna neno. Yes. Totolathie na mbere gucera matura ma Nyandarua County. Right. Nikuo turacari gwa kahinda gaka twi handu hetagwo Miharati. Miharati riu nikuo tukire nigetha tuneana iheo cia Jipange na Visa. Niguo. Nigetha tuthie tugitambagia mwago. Nitambiririe thabari o rucini riu turorete guthie tuthiete turekiririo na mwena Nyahururu. Nikuo tukuhingira muthenya wa umuthi. No muthi niturathie tukiraga andu mundu wothe ukoretwo arikingira thiini wa Jipange na Visa. Ni aragia na kanya ga kwihotanira milioni ma mbeca. Niguo. Kwina 50,000. Kwina 500,000 na milioni 2 Njuguna. Niguo. Makaka undu no kahuthu muno na bara atwirire ni ki. Atauga ringi. Turauga kura kwa Jipange na Visa. Ndina brand ambassador. Etagwo Mwala Inspector. Mugeithia nigetha kwire mundu ti maritu tamaka no pay bill urekero gaciko ikira account number thimu yaku tirikine 50 ukerora iciria wendete itaurito na ruthiomi rwa Gikuyu ugakenio ni telenovelas ugatuika riu ene wacanjamuka ukaneo point 60 na niturathie tukiroraga mundu wina point nyingi tukamatuga twina mikahuro twina t-shirt twina ngofia twina nginya maburi twina we have love and everything. Abogaidia moro wetu Inspector Mwala. Ni okay Inspector. Inspector Mwala. Njuguna. Habari gani? Yeah, very good day mzuri sana. Ndio. Baba Mnyandalaji. Umesema kunaitwa Mnyandalaji. Mnyandalaji. Ndio. Tuko hapa tumezunguka tangu asubuhi tumeanzia kule flyover. Nyang'oba ama flyover. Tukatoka flyover tukaenda engineer. Nilikuwa nafikiri engineer ni watu kumbe ishakuwa mahali inaitwa hivyo. Ndio. Enda ndongonye lo. Sasa tumekuja Miandalaji. Na Inspector, sijui kama umebebea mashabiki wako vitu huko ukawape. Sasa mashabiki huku ni wengi. Ndio. Wanajitokelezea, yani utafikiria yani yenyewe mpaka unasema yes yenyewe hii sele kwa musuli. Tuko na wanakusikiliza. Ndio. Na sasa hapa ndio tunawaelezea. Inspector unakatika? Kusikia. Nimekusikia sasa. Sasa tuko hapa tunawaelezea wananchi ya kwamba ni mzuri kujipanga na Visa. Sababu wakati wote unajua maisha ni magumu, watu wanalia kweli. Panga na Visa 50,000 inashindaniwa kila siku, inapatikana kila siku. Inspector, sijui mtambo wako una namna gani? Sijui kama Miharati kunapoteza network. Inspector. Yes. Sijui namna gani huko. Umepotea. Njona. Atiriri. Ndiramenya niki kiratuma mutambo wanyu gaikoro gitinikaga ii. Kodoke nawo ije wadu na nimarakehũthĩra thimũ ngũgĩcia kwĩna thĩna wa mĩtambo. For sure ii. Gutwakura tutitana betu gitugaga ikari a Nyandarua County umothe tidania nao tugereire kundu gwethe matura ma Nyandarua County. Right. Goko magikoragwo rungu rwa governor ogwetwo Badilisha. I'm telling you, Kiarie ndetagwo guo. Hapana. Tare Kiarie Badilisha. Reudi. Ni uguthii ukijiraga uria kindu gigwitwo Caravan iyo iguthii kinyitaga. Tareke kimana kia yoka kigeithania inoro kiutura gikigana kia geithaniria inoro. Nama. Hello? Hello? Mambo? Poa, kohana atia?
Nikwega. Witagwo u? King'ori. Uthomaga ku? Harati. Miharati primary? Wiki King'ori? Wi standard K? 80. Oh, 80. Ndukigeithia andu eri akwanyu. Nĩngũmũgeithia. Sawa, umageithie. Haya. Nĩngũgeithia mami. Nĩngũgeithia mami. Etagwo u? Ati u? Gesi. Etagwo Jesse. Wangeci. Wa Gesi. No ngĩkugeithia. Na cucu. Cucu wanyu etagwo u? Lucy wa Gesi. Lucy wa Gesi. Na mamu wanyu etagwo wa Gesi onake? Umageithie muno Sawa, no kugeithia muthomaga nake? Edu etawe Edu. Edwin Macharia. Ararĩ namba cigana? Tũtiĩtĩtwo. Sawa, thank you. Gũkũ rĩu kwĩna mũmemerekia ũngĩ ũreharĩrĩria nĩgetha waremwo nĩ wĩra rĩ athongete. Hatarĩ nganja. Thank you so very much. No tũgũka rĩngĩ. Yes. And have a beautiful show. Thank you. Asante sana. Ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Nyox Wakata marĩ thĩinĩ wa mũbango mũnene ma wa kĩndũ gĩgwĩtwo Jipange na Viusasa. Jipange na Viusasa mũgithi ũrĩa wambĩrĩirie ũmũthĩ matũra-inĩ ma flyover wathiĩ Javi-inĩ wathiĩ Engineer wathiĩ Mawingu rĩu ndagĩkĩano wĩ Mĩharatĩ ũrorete wa Njohi Karau ũcoke ũhingĩrwo kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu. Mũthenya wa rũciũ tũrokere Nyahururu Kĩamaina Mairi Mũgwanja kwa Wanjikũ Kang'a Mũthengera Karadi Tandari Kinamba Thuviri Marani Rumuruti Oljabet na ningĩ ũcoke o harĩa Nyahururu. Ane mũgithi-inĩ mũnene ma ũrĩa ũrĩ wa Jipange na Viusasa. Jipange na Viusasa rĩu kwa ndagĩka ĩno kũhĩtũkĩra paybill number ya 724177. Jipange na Viusasa kũhĩtũkĩra paybill number ya 724177. Namba yaku ya thimũ arĩ account number yaku ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content o iria ciothe ũngĩigua njega kũrutia video cia gũkũ bũrũri-inĩ cia mathekania blockbusters ona ningĩ telenovela ciothe ũgĩciona na rũthiomi o rũrĩa ũngĩigua rwega. Ũkũheo point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani thĩinĩ wa mũgithi mũnene ma wa Jipange na Viusasa. Rĩu thaa 10 ya hwaĩ-inĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 42 gũkũ ũrathikĩrĩria nĩ ceceni yaku nawe. Round the Bay of Mexico, where the sun shine daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I am sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to let a little girl in Kingston town. Down the way where the nights are gay and the sun shines gaily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship, but when I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Sounds of laughter everywhere, and the dancing girls swing to and fro. I must declare my heart is there, though I've been from Maine to Mexico. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Down at the market you can hear ladies cry out while on their heads they bear. Ackee rice, salt fish are nice, and the rum is good
any time of year, but I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Round the Bay of Mexico, where the sun shone daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I am sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to let a little girl in Kingston town. Down the way where the nights are gay. Leo karibu sana tucocio twi hamwe kwambĩrĩria rĩu 10 cia hwaĩ-inĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 46 ona nĩ 44 gũkũra thikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe nĩ twagĩkũgeithia hwaĩ-inĩ mwega na ningĩ nĩ twakũnyita ũgeni nĩguo tucocio twi hamwe kwambĩrĩria rĩu o nginyagia thaa 1 hwaĩ-inĩ ũmũthĩ kĩmutugo tabarĩra ya cũacũa ĩkoragwo ĩkĩrongoria maũndũ megiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhonoko no hwaĩ-inĩ ũyũ tũgũkorwo tũkĩerekeria tabarĩra ya cũacũa maũndũ-inĩ mahutainie na mũndũ ũgwĩtwo Right Honorable Raila Odinga nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ gũkorwo ngĩkĩaranĩria na andũ maigana ona arĩa mahutainie na mũndũ ũgwĩtwo Honorable Odinga na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa kũhurũka gwake kwanĩrĩirwo mathaa-inĩ ma mĩaraho ũmũthĩ na mĩaka 80 rũrũ rwĩtagwo Jamaica Farewell nĩ rũmwe gatagatĩ ka nyĩmbo iria agwetaga ta nyĩmbo iria aiguaga ciĩ njega mũno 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 aroinĩtwo mĩaka mĩingĩ mĩthiru no ningĩ rũgacoka kũinwo werũ nĩ mũndũ wĩtagwo Don Williams. Arĩ ũguo tũgũcũacũa twĩ hamwe na nĩ ngũkorwo ngĩgwĩtĩra andũ maigana ona na ningĩ no ndĩrĩoya thimũ ciaku twathiathia nĩgetha ũhutĩrie ũnjĩre harĩ maũndũ mangĩ maingĩ nĩ atĩa ũngĩenda kũririkana kana ũrĩa wĩiguaga atĩ wagwetwo ũkaririkana mũndũ ũgwĩtwo Honorable Raila Odinga ũrĩa ũrĩkĩtie kahurũkĩra bũrũri-inĩ wa India. Mĩaraho ĩno nĩ twacoka twatangathĩrwo nĩ President William Ruto akiuga atĩ delegation ya atongoria ũndũ ũmwe na family ya Raila Odinga nĩ megũkorwo magĩthiĩ bũrũri-inĩ wa India. Nona ningĩ thirikari ya bũrũri wa India ĩkiuga atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra thabarĩ ya matigari ma mwĩrĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Honorable Raila Odinga. Nĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa twakorwo tũgĩtangathĩrwo mĩaraho ĩno na ningĩ atĩ bũrũri wa Kenya kuma ha gũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 7 ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo national mourning nĩ atĩ bũrũri mũgima nĩ gũkorwo ũgĩcũrania na ningĩ ũkĩririkana mũndũ ũgwĩtwo Honorable Odinga na toguo wika nĩ agakorwo akĩnengerwo agĩthikwo igongona-inĩ rĩa gĩbũrũri maũndũ mathiko marĩa metagwo state funeral. Na rĩu kamĩtĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũmbwo kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ joint chair arĩa nĩ mũndũ ũgwĩtwo deputy president bwana ũrĩa wĩtagwo Professor Kindiki magĩkochea kamĩtĩ ya hamwe na senator wa kũrĩa Siaya wĩtagwo Oburu Odinga nĩo megũkorwo magĩtongoria magĩkochea kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa gũkorwo ĩgĩbanga ndeto ciĩgiĩ igongona rĩa nginyagia gũkinyanĩra kwa mathiko ma Honorable Raila Odinga. Nĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa makorwo makĩanĩrĩrwo hwaĩ-inĩ wa mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ President William Ruto akĩheana ũhoro wĩgiĩ kũhurũka kwa Raila Odinga. Atarĩirio atĩ kĩrĩa gĩkorirwo gĩkĩmũraga nĩ kĩndũ gĩtagwo cardiac arrest kana kũnyitwo kana ithitũka rĩa ngoro nĩguo gũtarĩirio
riu guo tukiendera family yao hamwe na arata ake ahakuhe muno gukiumiriria ni tondu atua gutarwo no atarwo gatagati ka atongoria a gitaru kia Africa kana ona ateti a gitaru kia Africa aria manakorwo mari Pan-Africans no agitarwo na hihi akiri o haria gaturu-ini ka muhari wa andu aria mari gitaru-ini kia Africa aria mangitwo Pan-Africans. Riu Raila Odinga ni akirikitie kuhuruka hwaini uyu ni gukorwo ngigwethera mwarimu umwe witagwo mwarimu muthaka wa Njuguna. Mwarimu muthaka Njuguna ni gukorwo ngimwetha mahinda manini ma wona mahituka ndaiko nini cia hituka ni gwetha mwarimu muthaka wa Njuguna ni umwe gatagati ka arata a mundu gwitwo Honorable Odinga. Ningi no gukorwo ngietha muthuri o ungi uria witagwo Honorable Jeremiah Kioni uria nake urutire ndumiriri handu-ini ha kiama kia Jubilee akiheana uhoro wigie thirito na ningi ndugu ya kiama kia Jubilee na mundu gwitwo Honorable Odinga. Ningi no tugukorwo tugiethana na mundu gwitwo Mugai wa Gicini ucio nake tumwitaga Gicini wa ODM. Onake no tugukorwo tukimwetha ningi twathiathia ni gukorwo ngietha muthuri ungi witagwo Honorable Peter Mungai Mwathi ari gatagati ka andu aria ngukorwo ngiaraniria nao hwaini uyu othe tukiaraniria ndeto ihutainie na mundu gwitwo Honorable Odinga uria roikaine kumana na uhireru wake maundu ni megie uteti na toguo wika ona nginyagia thigiriria kwingaurira na mwago mundu gwitwo Honorable Odinga andu ngimweheheria kambi na mpira ndio tunaona kambi wametereza manguka chini Bwana Kazungu kambi naonekana alikimbia kwa kasi sana, ameanguka na anaonekana ameteguka. Naona kama anabebwa anatolewa kwa kiwanja apate huduma ya kwanza. Mpira unaendelea. Tena narudi pande nyingine. Duale tena. Duale na mpira. Bado Jubilee na mpira. Amerudi pande ile mpatie Shabala. Shabala na mpira. Ampatie Mungaro. Mungaro na mpira. Mungaro na mpira. Ampatie Uhuru Kenyatta. Uhuru na mpira. Mpira shot. Lakini goalkeeper ama Aisha Juma. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Donamuka asubuhi eti Raila apumui no taarifa mitandaoni zinaniacha mehoi pole mama nchi imelala mwana mapano ametutoka sauti ya haki imenyamaza machozi yetu yanatiririka. Raila taa iliyopotea liwasha mwanga kwa waliochoka. Leo Kenya inalilia shujaa wetu pumzika. Ulipigania damu na jasho, ulisimama bila woga. Sasa upepo wa huzuni unapita kila mtaa. Raila, Raila, oh, taa iliyopotea uliwasha mwanga
iliyochoka. Leo Kenya inalilia shujaa wetu, pumzika. Tutakukumbuka daima katika ndoto na nyimbo zetu. Taa yako haitazimika. Raila, pumzika kwa amani. Ukiona ukelewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma, wameiba toka kwenu jame. Wape hiyo pombe yao, wakileo wakitapika ni shauri yao. Nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe pingo nipigwe pingo, niwekwe tear gas, niwekwe tear gas. Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo, kwaherini. Nĩ kũrĩ maũndũ mahofanageria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ, ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Nyuri weka ũndũ na wacoka wecokera ũkona hau ndũneka wega orona hanini. Nĩ wega rĩrĩa wĩ barabara-inĩ wakinya kũrĩa ũgũthiaga ũkeyũria ciũria na ũkeyũria kana nĩ wahũthĩra barabara ũrĩa kwagĩrĩire na kana nĩ ũmenyereire muoyo waku ona wahũthĩria arĩa angĩ a barabara. Na weka ũguo nĩ tũgũthiĩ tũnyihĩtie mĩtino barabara-inĩ citũ. Njĩtĩkĩria ngwarĩria we ũhũthagia ngari iria ingĩ irahũthĩra barabara. Nĩ ũkoraga mũndũ nĩoka kũhĩtũkwo nĩ ngari ĩngĩ na hĩndĩ ĩyo arahĩtũkwo ũkaigua iga ndetĩkĩtie atĩ no ahĩtũkwo nĩ ngari nini gũkĩra yake, atĩ we ndangĩhĩtũkwo nĩ ngari ĩrĩ na namba ngũrũ gũkĩra yake. Hĩndĩ ĩrĩa weka ũguo
wagiria mundu ucio ugukuhitukaga kuhituke ni muoyo wake urona waku uraikio gwatini tondu ugucoka ukore ngari iyo ni yacemania na iria ingi yukite na macemania hatiri undu ungi ni mutino na andu makorwo ni mioyo yao. Wona mutwarithia wa ngari ucio uma thutha waku ni atua itua ria gukuhituka muhe mweke ucio akuhituke hatari na thigithigi. Ndereba reke nguririkanie ati ihenya inene barabara-ini ni riri mwago muno no macungiriro mario ni wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njira iria yagiriire. Njitagwo Mugikunjo. Ugitiri na uthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Donamuka asubuhi eti Raila apumui no taarifa mitandaoni zinaniacha mihoi pole mama nchi imelala wana mapano ametutoka sauti ya haki imenyamaza machozi yetu yanatiririka. Raila taa iliyopotea liwasha mwanga kwa waliochoka. Leo Kenya inalilia ruru itagwo Rest in Peace Raila Amolo Odinga. Niwe mundu itagwo Lixa Classic. Arwankinya wega hakuhi 11 cia hwaini na thaa 11 wona twaigua matemo ma mohoro tugucokereria thutha ucio na muthuri wetagwo Mwalimu Muthaka wa Njuguna ne tugukorwo tukiaria nake uhoro wigie mundu gwitwo Raila Odinga toguo wika no tuliethana na mundu gwitwo Mugai wa Gicini kana Gicini wa ODM. Ni tuliethana na mundu gwitwo Honorable Peter Mugai Mwathi na toguo wika ni tuliethana na mundu gwitwo SG wa kiama kia Jubilee Party witagwo Jeremiah Kioni ni gatagate kandu angeingi aria tugukorwo tukiaraniria na hwaini uyu tukiariria na njira nguhi na uhoro wigie mundu gwitwo Honorable Raila Amolo Odinga. Ni tukuingira thiini wa uhoro wake muikaranirio wake na andu na makeria hindi ria atari thiini wa keng'ang'a kana hindi ria atari utetini tukorwo tukimumenya menya na njira cigana ona acio othe ni wona twaigua matemo ma mohoro mathaa 11 cia hwaini macio tuguthomerwo ni Fidelis Wang'ang'a ona twacokereria tuthie na mbere na gucwacwa riu ni thaa 11 ni njitagwo Njuguna wa Irimo. Good evening. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Muingi wa Kirinyaga ni unyitanire na Akenya nge gucakaya gikuo kioria wari Prime Minister Raila Odinga na makiaria mari matura-ini ma Kirugoya na Makutano maugite bururi wiathi uria bururi uretira umuthi ni uratemirwo itemi inene makiria ni wirutiri wiheani wa Odinga. Raila arari muteti umwe urari iguru muno ni tondu wako ni gucokaniria andu ni aramenya gucokaniria kiama giake ona riria mari na ngui ndungiramenyiria ari mwena uriku. Raila ni aroi kurehe andu hamwe, ni aroi kwira andu aria angi matige ngui. Raila ni aruire bururi uyu kwa mahinda manene muno na wakorwo hari muteti ndirendete thiini wa bururi wa Kenya ni mundu gwitwo Raila Odinga. No hoye Ngai aige roho wake haria maroho ma andu aria ega mathiaga na utheri wa tene na tene ukimwerire ni tondu Raila arari mundu utari na ngoro akwirihiria tondu no tituona erihirie handu koguo marito makwa njitagwo Mucira wa Giceru. Mbere twina twi bururi ni turacaka ni undu wa mundu gwitwa ni turacaka gikuo gia mundu gwitwa Raila Amolo Odinga, former Prime Minister na a veteran opposition
Linda hindi imwe ni tukuririkana Mr. Raila Odinga niwe wari mbere wa mbere wa kuruira Mutipate na mena andu mangi maribo it is through Mutipate Kenya ibanogu ibana koguo Raila na rute wira mwega muno wa gutuma Kenya ituke into being. Secondly, Mr. Raila Odinga niwe one of the proposers ma constitution ya 2010 na thengia ya gukorwo arari mutongoria njorua guku bururi-ini. Raila Odinga arari na igweta inene uteti-ini gwata uthii wa na mbere gitaro-ini kia Afrika kuma itemi riake ria kuhuranira mwathanire mwega na urumwe wa gitaro giki. Odinga ni arakurikanite ta mutongoria urarehekete gitio gitaro-ini giothe handu kia Roma. Weru wa Mwangi ni aratumenyithia uria Odinga akuririkanwo guku bururi-ini gwata gitaro kia Afrika kiri giothe. Kwa ihinda rĩa mĩaka 40 ya ũtũũro wake ũteti-inĩ, Raila Odinga aroĩkaine ta mũteti wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ wa Kenya, ĩndĩ nĩ nginyagia mũteteri wa mogarũrũku gĩtaro-inĩ kia Afrika. As a continent, Africa is brimming with diversity, rich culture and boundless potential. Aneyumĩria maita maingĩ gũkĩrĩra ũtongoria wa kũhatĩrĩria mũingĩ na gũtetera ũtongoria mwega, wĩyathi wa kwĩyaria na ihoto cia ũmũndũ. We just need to find a way of moving forward where we are. We know that we want to build a strong, united and prosperous nation as envisioned by the founding fathers of our nation. Thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 na ikinya rĩa ũcamba rĩa ngeithi cia handshake cia mwaka wa 2018 na President Uhuru Kenyatta, Raila nĩ athurirwo ta mũjumbe wa mwanya wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa Africa AU. We want to add here, Africa is the richest continent on the planet Earth as far as the resources are concerned. It's a paradox. The richest is also the poorest when it comes to the living conditions of the people and also the issues of human rights. Agitungata ithenya-inĩ rĩu nĩ athire na mbere na kwenyĩrĩria tabarĩra cia kũnyitithania mabũrũri ma Afrika ta barabara cia gĩtarũ kia East Africa, hinya wa thitima, akiuga atĩ Afrika ndĩngĩhota gũthiĩ na mbere itakũnyitana kĩwonjoria. Gĩtĩo gĩake gĩkĩmũhe mweke wa mwanya ta bũrũri wa thayũ wa gũtuithania ngucanio cia mabũrũri ma DRC, Sudan ya mũhuro na Ethiopia. The other one is the issue of security. Peace. There can be no development without peace. We need to expand that fund so that Africans can be able to deal with issues of conflict in the continent themselves. Resolutions was passed about silencing the guns by 2020. It is just on paper. We still have a lot of guns around. Atongoria na ateti gĩtarũ-inĩ gĩkĩ makĩmuona ta mũtongoria ũrĩ na ũũgĩ mũnene ũrĩa ũroraga maũndũ ma Afrika handũ ha ũteti wa kwĩguna we kĩũmbe. Athathaũri a gĩũteti a kĩmabũrũri magĩtarĩria Raila ta mũndũ ũreharĩrĩirie kwarĩrĩria Afrika nginyagia ngathĩ-inĩ cia kĩmabũrũri. Baba has fought hard. Baba has worked in the political space. Everybody has seen. Raila Odinga is a Democrat. Raila Odinga has the history of this continent. Apart from just being having the history of these other countries, the whole continent is in his heart. Thengia macio mothe, Raila nĩ akoretwo agĩtũmĩra uge wake gũkũria ngwatanĩro cia gĩtarũ kia Afrika ta IGAD, ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro na AU arĩ na wĩtĩkio atĩ ũnyitanĩri wa gĩtarũ gĩkĩ noguo cabi cia ũthii wa na mbere wakĩo. Tũgĩtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ endwa na nyũmba ya Raila Odinga na bũrũri wothe handũ wa Romani njĩtagwo Weru wa Mwangi. Na mutigaire Raila Odinga guthie na mbere na kuririkanwo ta mutongoria urari na mucango munene hari gukinyanira gwa gatiba ya mwaka wa 2010. Muturire-ini wake wa kiuteti, Odinga arakoretwo muhari-ini wa mbere gutetera gatiba hamwe na kuinyiriria thirikari cia matura iheo hinya makiria. Ici nacio tuhaririirio ni mwandiki witu Jathani Kamau. Thĩinĩ wa historia ya bũrũri wa Kenya, Raila Odinga andĩkĩtwo na rangi ũtangĩcambicũka harĩ itemi rĩake rĩa kũhũranĩra democracy, ũigĩrĩrĩki na kũrũĩra ihoto cia mũingĩ. Thĩinĩ wa kambĩini ciake cia mũthia gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku, ũrĩa atarĩirie ũrĩa ritho rĩake rĩathũkirio hĩndĩ ya kũrũĩra ihoto cia Kenya na ciama nyingĩ. I bear scars of liberation with pride and embrace the blood, sweat and tears they cost me. By the way, the tears from the torture chambers are still running, as you can tell from the handkerchief that never leaves my hand. For years, I was not allowed to speak with other inmates. In
fact, for 60 straight years, I did not sleep on a bed. Raila ararĩ mũgitĩri mũnene wa thirikari cia kaunti akiuria cinengerwo mbeca na hoti ũngĩ wa gũciotithia ũtungatĩra mũingĩ kũrĩ arũmĩrĩri yake hamwe na atongoria a kĩũteti maramwĩtaga baba rĩtwa rĩa gĩtĩo wendo oro hamwe na mwĩhoko. Kuma gatiba ya mwaka wa 2010 ya thirikari cia kaunti 47 ciathondekirwo, Raila ndakoretwo akĩnoga gũtetera ihoto na ũruti wĩra wa thirikari cia kaunti rungu rwa magavana ta ũrĩa watho wendekithĩtie. So is Kenya. In 25 years from today, we will be in a Kenya of over 80 million people. The eyes of our people will be on their counties. Our counties will either be engines of innovation or bottlenecks of frustration. The choice is ours, and we must choose boldly. We need to watch against the transfer of power and resources from Nairobi only with the same to be hoarded at county headquarters. We have to continuously ensure local communities access the devolved power and resources and have the power to decide where funding goes and how the services and projects are run. Odinga ningĩ nĩ akoretwo agĩtetera magavana mongererwo mbeca cia ũthondeki wa barabara cia kura oro hamwe na manengerwo kĩgĩna kĩa NGCDF kĩrĩa gĩkoretwo kĩ rungu rwa mbunge akiuga gĩtibatiĩ kũhũthĩrwo kĩũteti. Time has come to devolve education in the interest of efficiency and better service delivery. All money is currently managed by the NGCDF. Devolved system of government, there's no need for somebody sitting in Nairobi to be in charge of rural roads in Homa Bay or Kiambu or Lambu, for example. So this is an idea whose time has come. Ningĩ Raila nĩ akoretwo akĩregana na mwathanĩra wa matũũra nĩo macibu na county commissioner akiuga makoragwo marĩ matigari ma thirikari ya Nyakeru na ta mũhũranĩri wa ihooto cia mũingĩ na mogarũrũku rungu rwa ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa kerĩ Daniel Moi nĩ akoretwo agĩtĩtĩrithia mogarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi na makorwo magĩtĩĩa mũingĩ. Colonial police was trained to rule the natives. It was anti-people. It was anti-people because they were ruling the colonies. They were not leading colonies. So these were people who were trained and were very cruel, changing. So we did come up with the idea of a police service from a police force in the new constitution. But we have not completed the retraining the mind of these police officers. In Britain they have a proper police service. Orohuruko horo Baba Raila Amolo Odinga. Gary Fortrainor FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Amukira mohoro mangĩ ikĩhanda thinashara hwainĩ jetagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Shua Round 2. And those of you who are not here, who are watching wherever you are, those who are at home, kula kwa macho. Kwa nyumbani, wewe wanakula kwa macho. Ukiona ukelewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma, wameiba toka kwenu jame. Wape hiyo pombe yao, wakileo wakitapika ni shauri yao. Nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe pingo sitarudi nyuma, nipigwe pingo sitarudi nyuma, niwekwe tiagas sitarudi nyuma, niwekwe tiagas sitarudi nyuma. Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi.
ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini, tuliona hayo, kwaherini. Shua shua, kwendeka, gutiika na gucanjamura o kuria wathie. Shua shua ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Paulo itika wega Paulo ikari hindi wokira mundu uyu ndiumite urire kejuke we uka ni gukiire riũa rĩ igũrũ riũa rĩ igũrũ ndikomagĩra riũa ngomagĩra ũrĩrĩ rĩtigana rĩo rĩikare igũrũ rĩrĩ wa kũrĩa ngomeire wĩ gũkũ thĩ rĩu rĩ he ciugo iraririo nĩ Ayubu ũyũ mũtigaire ũyũ wa kĩrĩkanĩro-inĩ Ayubu ti ciraririo ciaririo ndwĩ harĩ Ngai mũthenya ũmwe no ta mĩaka ngiri nawe ti Ngai wĩtagwo Wandaro no rĩu rĩ hũthĩra ciugo njega no nĩ gũtara ciugo take no we rĩu nĩwe ahunjia arĩa mathiaga makiuga nake Jesũ aroigire atĩrĩrĩ aroigire mwenake kũ oigire ona mũthĩ ũyũ no aragia nĩ haku rĩu rĩ Ayubu 17 na mũhari nĩ wa 7 aya harĩa rĩ kĩrĩkanĩro uga atĩrĩrĩ na ciĩga ciakwa ciothe rĩ ihũthĩte o ta kĩruru. Paulo waima kũrĩa waima ũke ũndeme waima kũrĩa guothe waima ũke ũndeme he hĩndĩ ndakũria atĩrĩrĩ wauma kũrĩa guothe waima ũke ũndeme aca ndingĩgũtema ciĩga ikĩhũthire we ndũngĩtemeka ati ndauga nĩ Ayubu 17 mũhari wa 7 harĩa kĩrĩka handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ by the way aroiga na maitho make rĩ rĩu nĩ maciĩrĩire matirona nĩguo agacoka rĩu harĩa kĩrĩkia ati na ciĩga ciakwa ciothe ihũthĩte o ta kĩruru na nĩkĩ kĩratũma andũ marege gwĩtĩkĩra nĩ ihũthaga. Very good. Paulo reke ngwĩre kũhũtha ta kĩruru rĩ nĩ kũmina nĩ ta kĩndũ hatarĩ tondũ ndũngĩkumbatĩria kĩruru no kĩho kĩndũ kĩu no kĩho no nĩ ta waigua kĩndũ kĩu ta kĩruru rĩ ũmenye nĩ ta hatarĩ kĩho tondũ nĩ ũrakĩona no ti kĩndũ ũngĩoya. He hĩndĩ kinyaga Paulo rĩ ciĩga ikahũtha ta kĩruru moko maku makahũtha ta kĩruru ndũrĩ kĩndũ ũngĩoera magũrũ makahũtha ta kĩruru Paulo ndũngĩkinyũkia kanua gakahũtha ta kĩruru ona ciugo gakorwo ndũngĩtumũka matũ maku makahũtha ta kĩruru ona ũragũthũkĩrwo nĩgetha ũigue nginya ngeithi. Thiĩ na mbere mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra Paulo athuri kamatagĩkuire mũno makeria kuongerera ciĩga hinya tondũ ciĩga nĩ ihũthire ta kĩruru rĩ kai matagĩkuire gũkua. Nĩ ndona arĩ ogeretie nĩ Ayubu 17 atĩ he hĩndĩ ciĩga ihũthaga ta kĩruru he hĩndĩ ciĩga ihũthaga ta kĩruru. Tara Jeff ũguo Jeff ũrĩkũ ũrĩa mũnene witũ niĩ ndiganĩtie gũthũkũma gũkũ nĩ haku tera Kamonde ona kaba ũnjĩre rĩrĩ Kamau wa Highland no njĩre Kamau wa Highland itegwĩtigĩra ona Kang'etha wa Kĩhĩka niĩ no ndĩmwĩre ũguo emenyerere he hĩndĩ ciĩga ihũthaga ikahana ta kĩruru. Jeff akĩrũe mwanake na ndoĩ ũguo ndũĩ nĩ mũnene witũ we mũnene waku ndũkana mũtare mũnene waku atangĩkorwo akũhoete kĩrĩra rĩ tigana nake titigana nake tondũ no akwĩre nĩwe mũnene nawe nĩwe wĩ harĩa ũrĩ. Kamonde ona rĩrĩa mũrateneneka na wakarĩndĩ rĩ mũmenyage atĩrĩrĩ he hĩndĩ ciĩga ihũthaga ta kĩruru tondũ kĩruru wa mbere ndũngĩkĩnyita wa mbere ndũngĩkĩoya no nĩ ũrakĩona na nĩ kĩragũteng'eria biũ na nĩ ciĩga cia mũndũ ciahũtha ta kĩruru. Na njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ mũrata ũrĩa mwega ahana kĩruru ndatigaga mũndũ hĩndĩ ya mwĩ nake hĩndĩ ciothe rĩu rĩ gĩthiĩ tondũ nĩ ta ũkũndemaga aca niĩ ndinagũtema no andũ ndera atĩrĩrĩ memenyererei he hĩndĩ ciĩga ihũthaga ta kĩruru. Thengiũ Wandaro ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro.
Uyu ni mukana kuri arimi. Kuri na dawa cia urimi takinyanĩirie ikĩro thoko-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ na iria ingĩthũkia magetha, gũthũkia tĩri na kũiga ũgima wa mwĩrĩ waku ũgwati-inĩ. Ndũkahenio nĩ mathogora ma thĩ. Ririkana thogora wa thĩ wa dawa cia urimi no gũtware hathara-inĩ. Kũmenya ciĩgiĩ AAK/grow/croplife Kenya marĩ ngwatanĩro na Pest Control and Products Board PCPB. Nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Round the Bay of Mexico, where the sun shone daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I am sad to say I'm on my way. I won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to let a little girl in Kingston Town. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Kirio tukire tyo ni goko kwa Ngai.
Gĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Mũrĩithia wa ng'ondu warithagia ũgũkũhĩ. Nĩhĩngirwo rĩmwe agĩteng'erania na ng'ondu, agĩtwo kwenjera ihiga rĩrĩa rĩamũhĩngaga, na gĩta akĩmonekana nĩrĩo methaga. Ĩyo nĩ mwarĩu nĩrĩo rĩrĩa mateanirie, rĩgĩtuĩka nĩrĩo ihiga rĩa gũthinga mwanya. O akĩoa arĩa marĩagire bata, no maretire ihiga inene rĩa koine. Kene ikona ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo, nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine. Ũcio etagwo Flozi John, rwĩmbo rũu rwĩtagwo ihiga rĩa koine rwakinya wega muda wa thaa 11 hĩtũkĩtie rĩu ndagĩka 25 gũkora thikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe. No torĩa ngũkwĩrĩte na hau kabere nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũrutani wĩtagwo mwarimũ Mũthaka wa Njuguna, nĩ hotete kũmũnyita kũhĩtũkĩra mũtambo. Mwarimũ nĩ wageithĩka? Njuguna wa irimũ nĩ ndageithĩka mahinda-inĩ maya ma hwainĩ. Nĩguo ũrĩ ho wega? Ho wega mũno. Nĩguo kĩũmĩrĩirie. Nĩguo na mwarimũ nĩ weka wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra twaranĩrie. Na ndĩrenda twambĩrĩria atĩrĩrĩ, ũngĩtua gũtarĩria ona njĩra nguhĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, makĩria hĩndĩ atarĩ maitho-inĩ ma mũingĩ, hĩndĩ ĩrĩa atarĩ hĩndĩ ũte kũmwarĩrĩria ta mũteti, ũngĩmũgweta atĩa mwarimũ? Mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, andũ aingĩ mamũĩ ũteti-inĩ. Nĩguo. Na rĩngĩ magakĩmuona mĩcemanio-inĩ akĩaria. No mũndũ gwĩtwo Raila Odinga at a personal level nĩ mũndũ wa bata mũno na mũndũ wa mwanya. Nĩ mũndũ wĩnyihagia mũno na agathikĩrĩria. Na Raila Odinga niwe mũtongoria ũrĩa niĩ ndanakorwo hotete gũikara nake nyũmba mũthenya mũgima ũkĩaria, mũkarĩrĩria maũndũ personal na maũndũ megiĩ bũrũri kũrĩa itũra ritũ rĩa Komodai. Ũguo Raila Odinga nĩ mũndũ wa mwanya, mũndũ wendete andũ, na nĩ mũndũ mũtana. Ũguo ũtana wa Raila Odinga niĩ nĩ ndĩũĩ, na nĩ mũndũ mwendi andũ mũno. Ũguo mweheranĩtwo kũrĩa ũteti-inĩ rĩ, mũke mũikare thĩ nake mwaranĩrie rĩ, nĩ mũndũ ũthikagĩrĩria, na arĩkia gũthikĩrĩria rĩ, ũguo akwĩra nĩ egwĩka. Atĩrĩrĩ mwarimũ, twĩre atĩrĩrĩ, kĩmũtugo ũngĩtua gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga, ũngĩmũtarĩria atĩa kĩ-routine kana nĩ mĩtugo ta ĩrĩkũ ũngiuga atĩ hĩndĩ atarĩ thĩinĩ wa kĩng'ang'a, hĩndĩ atekwaranĩria na andũ, maita maingĩ akoragwo agĩka atĩa hĩndĩ ũthiri-inĩ wake? Maita marĩa maingĩ ndanamenya kana ngakorwo ndĩho, Raila Odinga akoragwo mabata-inĩ ma andũ, na to mũhaka ũkorwo wĩ mũteti. Andũ a kawaida, andũ aya nini, Raila Odinga gũtirĩ kũndũ atangĩthiĩ, akĩenda kuona mũndũ ũcio ũmwe arenda kuona, agakorwo arĩ mũrwaru, arokorwo ena ibata arenda, nĩ mũndũ wa goro. Reke njuge nĩ mũndũ wa goro. Ciugo iria ingĩhũthĩra cia kũmũtarĩria wega mũno no njugire Raila Odinga nĩ mũndũ wa goro. Na nĩ mũndũ mwĩnyihia. Twĩre atĩrĩrĩ mwarimũ, hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, no tũkamuona akĩgomana na kĩrĩa ũngĩta political setbacks, atĩ nĩ anakorwo akĩgeria ũndũ ũyũ ũkaga kũhinga, akageria ũyũ ũngĩ naguo ũkaga kũhinga. Ũrona tarĩ kĩĩ kĩmũtwaragĩrĩria kũgeria tu, ona hihi akĩonaga setback cia mũhĩrĩga ta ũcio?
ni wendi wa andu na maundu magacire reke njuge akorwo ndiramuye mundu determined mundu utakuaga ngoro na toria tugaga na gikuyu gitu mundu taguaguaga ni mundu ugeretie kurugama na akendia cera ciake kuri andu na makaga kuigua maita maiganona na agacokera na agathi na mbere na gucokera undu uria ungi njui ni mundu wa kwinyihia na mundu wendete thayu orocio turawona hindi iyo yothe gukoretwo na ithurano na akagia na kindu gitagwo handshake handshake ya mbere ria ndambire kuona ni ino yake na Uhuru wa Kenyatta na andu acio matiaturite mendaine no Raila Odinga contrary to ria twiciragia ni ahotire guka thi agiitikira na makigeithania na makigia thayu na bũrũri witũ ukihorera undu ucio ni acokire kuyumiria ringi hindi no mararanithie na president uria uri kuo Ruto thutha wa gutengerania nake muno na magatengerania na makera na maundu maingi no maracokire marageithania na undu uria wa muico mwega muno ndironire Raila arekire ni atiriri andu aria ingi mamurumagirira ni maturite muno memwe na mung'ethaniro no uria mahinda make aronire magiukaga o uria maroka mathiite ni aronire ti wega andu akiguikara mung'ethaniro-ini wina thirikari ingihota guteithia itura riake koguo arahota kumacokia thirikari-ini na ni makoretwo magiteithika o to uria bũrũri witũ ukoretwo ugikura ucio ni undu umwe utonekaga muno kuri atongoria mwarimu tungitua kwandika history ya bũrũri uyu Raila Odinga no neke ni ekumira maita maingi kwa maingi muno muno ukuona tariki kingituma Raila Odinga aririkanwo miaka iria mingi muno guku bũrũri-ini ni hari gatiba ino njeru tukoretwo nayo gatiba iyo ni aruire muno nigetha itikiriko andu mamitikire na kurehe ugaruruku uria arehire hindi ya ciama nyingi maundu macio ni megutura thiini wa history ya bũrũri uyu witũ maririkanagwo na ningĩ ũhoro wa kugayana kwa mahinya devolution undu ucio ni ukuona arakuire o akiaragia akiugaga devolution ni mongererwo mbeca andu ni mekiona maundu macio ni maundu ma bata muno maria megutuma ingo ciothe riria tugutura thi ino Raila akiririkanwo na akagwitwo na njira njega riu twire atiriri mwarimu matuko mothe riu kuma ha guthie na mbere ri uteti wa bũrũri uyu ni uraiguika to kuoya mwerekera mweru ni tondu ateti agikiro kia Raila Odinga gwiciria mathiete mahwererekeire agituika tariwe hihi o hakuhe wa muthia hari ateti agaturwo a bũrũri uyu no atiriri giuteti Raila Odinga nona tatiga andu angi aria mangicoka kuerera thutha wake undu uria wa mwanya ni ati no uri ingikwira ni atiriri Raila Odinga ni akoretwo akigurum atongoria na mundu uria kwanja wambe ucuthiririo uria gukorwo agithie egwitwo Wadanyi Wadanyi ni muratae wa Raila muno wa hakuhi na mundu ucio niwe uria Raila ndonaga hindi ria egukorwo hakuhi nake akimwerekereria hari utongoria na no ahotete kugurum andu aingi matari a Nyanza agakorwo thiini-ini ona gitaro giki gitu gia Central kuria atari akorwo na support ena andu aingi aria narugamia makarugama ma MP na makahituka amwe magatuika makaheo mawira we ni mundu wa mwanya no ithenya riu riake ndigwiciria he muteti ungikorwo ena support te warakoragwo nayo tondu support iyo ya Raila ndimitaga organic ikuga ati Raila oimira rani ndigukorwo a transfer andu na ngari oimura andu ni mamwendete na ni mamuthikagiriria na makaigua negua undu uria ungi ni njukiria ahotaga gwikira thiini wa micemanio yake gwe ni arahota guconnect kaundu agaconnect na maundu maria meho undu ucio ni ukoragwo uingirite andu-ini aingi na mbari nene imubuataga tani oguo ucio ni mundu wa bata muno no riu ningi tugakiuga o toria kirikano gikiuga mundu ni akiri thiku ciake cia gutura that is right
ini wa kohereru inyanya muhari wa inyanya niguo yugaga to ria rugo ruhurutanaga uguo noguo muthenya wa mundu wa gukua ukoragwo hana na gutiri mundu ungi urugamia. Mwarimu ni weka wega na ndacokia ngatho nyingi muno ni tondu wa gwitikira kwaraniria na ithuĩ ona ningi gutunengera meciria maku megie ndugu yaku na mundu gwitwo Honorable Raila Odinga. Na riu we wita murata na aratangio na nginyagia andu a family ni turakimuhoera kumiriria. Thengiũ muno mundu gwitwo Mwarimu Muthaka. Thengiũ muno. Ucio tagwo Mwarimu Muthaka wa Njuguna na wakuma kuria matura ma Githunguria rimwe gatagati ka arata ngeingĩ mundu gwitwo Honorable Raila Odinga tucore na tubica onini ya mundu gwitwo Raila Odinga na makiria maundu-ini make maria matahutainie na keng'ang'a kana hihi maundu maica-ini make ma uthiri. Niwe twakorwo twaraniria nake ndagika nini hituku nĩ ngatho nyingĩ muno mundu gwitwo Mwalimu Muthaka Njuguna ucio no akuma kuria matura ma Githunguri. Thutha ũyũ nĩ tũgũkorwo twĩna mundu gwitwo Mũngai wa Gĩcini wa kĩama kĩa ODM tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩ agũkorwo nake agĩtũthathaũrĩra o ningĩ wegega maũndũ mahutainie na mũikaranĩrie wa mundu gwitwo Raila Odinga na andũ ake na makĩria andũ arĩa marĩ rungu rwa kĩama kĩa ODM o ta mundu gwitwo Mũngai wa Gĩcini. Nĩ agũkorwo akĩingĩra gũkũ mĩtambo-inĩ ndagĩka nini cigũka no mbere ĩyo nĩ ngwamba gwethana na mundu gwitwo Honorable Jeremiah Kĩoni ũcio nake nĩ SG wa kĩama kĩa Jubilee Party nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa Jubilee Party. Rĩu nake nĩ agũkorwo agĩtũnengereria meciria make na makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti wa mundu gwitwo Raila Odinga. Tukiririkana atĩ ũcio nĩwe ũrakoretwo arĩ candidate wa kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa ngwatanĩro nene ya Azimio la Umoja. No mbere no ndagĩka 35 rĩu nĩcio ihĩtũkĩte thutha wa thaa 11 hwaĩ-inĩ gũkũrathikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Round the Bay of Mexico, where the sun shone daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I am sad to say I'm on my way. I won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to let a river little girl in Kingston town. Shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua ukiona ukelewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma, wameiba toka kwenu jame. Wape hiyo pombe yao, wakileo wakitapika ni shauri yao. Nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe pingo sitarudi nyuma, nipigwe pingo sitarudi nyuma, niwekwe tiagas sitarudi nyuma, niwekwe tiagas sitarudi nyuma. Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo, kwa herini. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya Ũndũire Witũ. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do.
This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the messenger says so. Shua ni musio wa Jorwa Shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya koraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Nikiomba Mwenyezi Mungu aibariki Kenya yangu, kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, amina. Ewe Kenya inji yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, sitakuacha milele. Akili zangu nguvu zangu nimeziweka mbele yako, bibi yangu na watoto nimewaweka mbele yako. Tabu zangu shida zangu ziangalie Kenya yangu, tabu zangu shida zangu ziangalie Kenya yangu. Ewe Kenya inji yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, sitakuacha milele. Matajiri masikini sisi zote binadamu. Matajiri masikini sisi zote binadamu. Tusahau majivuno na tuache kupayuka. Tusahau majivuno na tuache kupayuka. Utajiri majivuno sio tikiti ya mbinguni. Utajiri majivuno sio tikiti ya mbinguni. Bahati yako ni ya leo, ile ya kesho ndiyo yangu. Bahati yako ni ya leo, ile ya kesho ndiyo yangu. Ewe Kenya inji yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, sitakuacha milele. Mwarifu twakujua, mwarifu twakuona tu. Mwarifu twakujua, mwarifu twakuona tu. Kulani zako zazijua, lengo lako twalijua tu. Kulani zako twazijua, lengo lako twalijua tu. Wataka kunyamba Kenya we, utuharibiewa. Wataka kunyamba Kenya we, utuharibiewa. Harufu yako twaijua, hata ukipanda ndege. Harufu yako twaijua tu, hata ukipanda ndege. Ewe Kenya inji yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, sitakuacha milele. Haya, riu thaa 11 ya hwaini ihitukitie ndagika 43 ni kuga ndagika 17 nicio itigaire mbere ya thinacara hwaini gukora thikiriria ni mucio wa Tugi na Utana. No turathii na mbere na gucokaniriria atongoria matiganite aria marathii na mbere na gutunengera maundu matigaine tu mahutainie na nginyagia mogaruku magi uteti maria marorete kugia kuo kurumirira gikuo kia Right Honorable Raila Amolo Odinga. Kwa ndagika ino ni tuhotete kunyitana na mundu gwitwo wakiri Edward Muriu, ucio ni mubunge wa kuria gwitagwo Gatanga. Mheshimiwa, ni wageire kahwaini mwega?
ndageithika mũrata wakwa ndukiri oho ihondira kaundu ndiumireirie odogo na gwathuka tuga no kwega niguo tondũ tukirokirwo nĩ ndeto ya gĩcanjama ya ũgĩtuĩka atĩ Right Honorable Raila Odinga na tũtigĩte niguo no nyende kuya kamweke gaka kwĩ family yake mama Raila Odinga na ciana ciake na kĩama kĩa ODM na bũrũri wothe nyambe henera birathi ciakwa cia gĩkuũ kĩu kĩa Right Honorable Raila Odinga na ngigo no nĩtũnyitie na kĩhĩa kĩnene mũno makĩria niguo tũreciragia arathio tu ogũthondekwo ũrĩa mũndũ athiaga gũthondekwo no nake Ngai kwĩragwo naguo wa Ngai ndũrĩ mũgarũri niguo kĩũria family nĩyũmĩrĩrie aĩtĩkĩra ũrĩa kũhana na Ngai nĩekũmahe thayũ ata bũrũri na nĩ nyende kuga hene mũgambo wakwa njuge atĩrĩrĩ Raila Odinga nĩakoretwo gĩkĩro kĩa mbere gĩa kũhota kũnyitĩra gũkũria kĩrĩtwo democracy wa bũrũri ũyũ na no nyende kuga atĩ nĩanyitĩte itemi inene mũno makĩria tia hihi nĩwe ũyũ bũrũri ndũngĩ harĩa ũrĩ kĩ-democracy kuma harĩa okĩna kĩndũ gĩtagwo multi party ũhoro wa gũkũria ciama ona nginya katiba ĩno twĩno ya 2010 na wakerĩ ona ũhoro wa gũkorwo akĩenda gũkosoa thirikari nĩgetha ĩrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na njĩra ya kũmĩanĩrĩra ona njĩra ya demonstrations na koguo maũndũ marĩa tũreka ndagĩka ĩno ithuĩ ta mbunge ma gũkosoa thirikari nĩ maũndũ tũthomithĩtie Raila Odinga na ngwĩciria ũcio nĩ mũthingi mwega tondũ kwĩragwo ndĩthũire mũmĩoni indũrĩ mũmĩanĩrĩri atĩrĩrĩ nĩ ũndũ mwega mũno makĩria na ngĩrĩkia njuge bũrũri ũyũ nĩ warucio mũtongoria wa bata mũno makĩria no nĩ njũĩ thutha wake nĩ atigĩte tũcaũ twa siasa amwe yao nĩ wakiri mũrĩu wagatanga na angĩ aingĩ arĩa mekũnyitĩra bũrũri ũyũ na gũikarĩra thirikari oneke atĩrĩrĩ mheshimiwa mwĩta atongoria ethĩ especially rĩrĩa moete iturwa citiganĩte cia ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ ndiũĩ nĩ gĩthomo kĩrĩkũ mũthomete kũhĩtũkĩra ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na mũikarĩre wa mũtongoria Raila Odinga wa mbere nĩ kwĩrutĩra tondũ ririkana mũndũ ũyũ wĩtwo Raila Odinga nĩ mũndũ wanathiĩ nginya njera akohwo nĩ ũndũ wa kwenda tu okũramata na kũnyitĩra bũrũri wake na wake nĩ atũthomithie ũhoro wa gwaka kĩama gĩgũtũra kĩama kĩa ODM kĩracambithia mĩaka 20 na kĩrĩa gũtikĩama gĩkũrũ gũkĩra kĩu na kũhe mũno maingĩ mũno tũthomete mohoro wa kũnyitĩrĩra kĩama na horo wa kĩndũ gĩtagwo agitation na kĩndũ gĩtagwo to keep the government in check nĩgetha ĩhote kũnengera andũ maũndũ marĩa yamerĩire na kũhe maũndũ maingĩ mũno tũthomete na wagatatũ nĩ ũcamba tondũ maũndũ maya matiendaga mũndũ ĩkĩguoya bũrũri ndũngĩkwĩra mũndũ opposition ndĩkwĩra mũndũ kĩguoya wote gũthiĩ kũndũ ũhoro wa gũkorwo atĩ ena ũcamba na nĩ mũndũ nĩacokanĩrĩria andũ na nĩahota kwanjĩte development ya bũrũri nĩ nyere kũhe nĩ maũndũ thomete na macio ĩyo nĩyo legacy ya Raila Amolo Odinga atĩrĩ mheshimiwa demokrasia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩyo yothe yagwetwo ona ta rĩu tawe andũ arĩa mathomeire maũndũ megiĩ watho demokrasia yagwetwo ndũngĩhota kũmĩamũrania na Raila Odinga hĩndĩ tũgũtua kwarĩria ũhoro wĩgiĩ demokrasia na gũshape demokrasia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ tũrahota atĩa kũnyitithania na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe Raila Odinga na democracy na kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ wambere rikane atĩ ongorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo kũrũĩrĩra kĩndũ gĩtagwo multi party gũcoka harĩa Baranginyo okuma 1982 coming all the way kinya kĩndũ gĩtagwo tukiheo bũrũri tuka multi party kinya harĩa gwatuĩkire nĩ kwekwo ithurano cia mbere 1992 cia multi party 1992 gũkũ nginya gĩthurano kĩa kĩndũ gĩgwĩtwo 2022 Raila nĩakoretwo mstari wa mbere kwenda ũtongoria na wa kerĩ ona gũthondeka mawatho marĩa maimanĩte na kĩndũ gĩtagwo constitution gũkorwo no ũrore atĩ
Raila arugamite maita mana na maita macio mothe mana nyarite igoti-ini na on ashiro athi igoti-ini on ashiro igoti-ini make decision cia bata muno makiria no rwa kukosoa IBC nĩ rwamĩkire yao ya maũndũ nĩ kũrika 2017 gĩthurano nĩkĩambĩrĩirie gĩcokerwo tondũ nĩkĩanire igoti nĩ rĩkĩona onongorwo maimĩrĩra mako nĩ maroneka process ya ũrĩa maimĩrĩra macio moneka mena nganja no mũthĩ ũyũ mũrata wakwa ngwĩre atĩ tũrarĩra wĩra wa Raila especially maũndũ megiĩ ithurano kwa mũhiano ithurano mũthĩ na nikio mwekoromia 2022 ninde wakiri na nigira masira baigi muno make do election petition no 2022 githuna 2022 yetirare na masira ma electro baba make do election petition ya kia president ndigetumine kini todo hariri mundu ahotwo ri arahotwo muthenya na kero ahoterwo uri ahotwo toro dikana matho twashenjirie na maundu macio mothe ajitu ni Raila na at to an extent that githurano kiambagiriria na gikarikira thini wa police station na koguo uria waiguaga 2007 ati Tharaka-Nithi ati ndo ngiri magana ni masaini ni mahura kura na ndo matire registered undo witwa Tharaka-Nithi maundu macio matikaoneka hindi ingi na koguo ni gukuria watho ta wakiri he maundu maingi muno heri no njuge ni contributed na njira nene muno gukuria kindu gitagwo watho wa election na nikio na bururi witu uguthira mera kugia thayo tondu andu matikaro aringi ni undu wa kindu gitagwo ithurano tondu ithurano ni predictable the process ni clear na outcome ni verifiable na koguo ona mashira makanyiha ona ngoni ikanyiha Mheshimiwa kuri na andu moigaga atiriri niguo ngurekererie ati Raila Odinga 1 he's loved and two he's misunderstood. Ohoro cio no witikiranie naguo? No njitikiranie naguo tondu ririkana naguo mundu ndenagwo ni andu othe. Na githagathao kia siasa he mundu kwendaga na nongi akaũkwenda tondu ena mundu uria ara support. No rikira mundu ni ndakarorwo na njira nyandanduku hanini. Ukaraga wega ma mundu no ria asiga ekira bururi ona yeye mwenye uti mundu ati todo makwendete ona wewe ndi wago memerekia no rega se yaki ni mundu mare ugatiga upatuko makinya makuhuruka nikirengenda kuya makwiraira ni mundu mare ekite mega yele ena mundu magi muno ekite moru yatika mundu corrupt muno othirikari yoka akagana handshake akanengera mbeca ya muhuko akatiganiria andu othirikari yoka akaya mbeca akatiganiria andu no nyendete tume hau na turore wega wa mundu niguo murumagirira ona apite kiuru wake thiraga nake no wega wake utithagia njarwa na njaro ile yoka na koni hapararaira juena muderi are mundu no ko make mistakes the mistake yore ni tukurani kumakorio no tuek uduria mwega ekire thini wapo ekire bururi na twikathire uko twinake ati niwe ukurite democracy ya Kenya hariri na njaro ile igoka nikahota ku benefit na education yake ya siasa na kuthondeka mawatho ma gisiasa na ona maundu ma githurano na bururi ukagera thayo yezire ciramuhura muno tondu yege nacio wagiririe maigire State House no nikandigatikania nake bare yo ndiari bara njega tondu yezige State House no thirikari ingioirwo ni kindu twa majeshi iyo cia uguo niguo wari wendi wa Gen Z na koguo ni wega nikio aitania mundu itawora Ruto magenda kindu itagwo broad based government hario kihoto hau no the process ri yuraga kindu ita opposition kira opposition azibona wa thirikari no ni ndigera tumuta mahite na kireyo igera tukenere na tucokerie kaigatho na twira ni undu wa maundu maria ekire bururi uyu maundu maria megutura miaka na miaka. That is right. Ntwakena muno mheshimiwa wakiri Edward Muriu wa kuria gwetagwo Gatanga utugeithanirie kuona ukigena mahinda mega. Nikumageithia mundu ndathie ko weekend. Asante sana.
ucio nä må ndå gwätwo wakiri andå ndä må rä u nä må mbunge wa andå akå rä a gwätagwo Gatanga nake agä tå corera ritho rä ake rä rä a ekuona narä o rä a gä å teti maå ndå nä megiä å tongoria wa må ndå gwätwo Raila Amolo Odinga thä-inä wa ikero itiganä te gå kå bå rå ri-inä kå rutia kå rä a matå ra Malang'ata Prime Minister ona ningä gatagatä ka motungata mangä maingä marä a atungatä te gå kå bå rå ri-inä rä u twä na ndagä ka 6 itigaire icio itigaire mbere ya thinacara hwainä gå kå rathikä rä ria nakuo nä ceceni hakuä nawe Kambi na mpira ndio kambi wameteleza meanguka chini Bwana Kazungu kambi naonekana alikimbia kwa kasi sana, ameanguka na anaonekana ameteguka. Naona kama anabebwa anatolewa kwa kiwanja apate huduma ya kwanza. Mpira unaendelea. Tena narudi pande nyingine. Duale tena. Duale na mpira. Duale wajibulia na mpira. Amerudi pande ile mpatie Shabal. Shabal na mpira. Ampatie Mungaro. Mungaro na mpira. Mungaro na mpira. Ampatie Uhuru Kenyatta. Uhuru na mpira. Mpira shot. Lakini goalkeeper ama Aisha Juma tukurehagira mohoro mathure wega matari na hagarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo 1,000,000. Tukaratahirira orogitwine kiamo ukanywa matari maraujugo tondu akiumira uguo makoragwo ngiraundi ona before andu aya ngimamenyete inoro ni ikoragwo ritangathite tondu tutigagirira na wataukwo ndunatigwo na nganja ili muko na bahati lakini ya advice tukuhungagira irwa guothe bururi-ini ona nja wa bururi no nyende kwa proud reporters inoro mena network njega muno tutigagirira wa mamukira me mahiu matanarara magagae Muhea wa Maina, Fidelis Wanganga, Jeff Moga wa Waithera Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro FM guku ni muciĩ wa mohoro ma kwĩhokeka. Murimi riu ihinda ria mahanda ni ikinyu na arimi aingi tuhandaga mbembe nigetha tugakohora twendie iona kana tugithie mutu. Riu Bea East Africa mari na mbembe cia DKC 9089 oro ndumwe na DKC 8033. Murimi riu ni wega kumenya mbembe ria kwagirira kwanyu no ria urabatara. Riu ni tugicemanie o rucini tukihagaria tugukundia ici cia kuma kwa Bea East Africa. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro Iukia Ngeithi tabarira ni unduire witu jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu Gikoyo oi na uhoro ni twaheanite uhoro tumahete no maikama gicokagirirwo tondu ndwejigwa imatu niguo na tigo kiuga kuga tutigocokera nayo ndinde kwerago maguru na kai turagithie ku tukumahe uhoro ta ndomaka niguo ni one nie nani ndi na oruwe no irogo makungu wanguwe mwithaga mbari ya thuo nyumba yake winge muiwa nethaga mbari ya wariwa niguo muthuri wa rika ria Maina kuma kuria metumi githembe na njuga ndi wa Maina maria makuru maria mekagira ngotho riria turitonya marika-ini ni uritariria ni maria makuru marikui ndi ukatu no kwa ihinda riri tutikire na ria wanjiraga mwalimu ugaga who can remind us uretagwo Mr. Mura aria njora handu etagwo gathima ka Wangai unjiraga ni athire mutheko mathayo niguo na ngomi cianyu niguo history mwalimu ucio athomithagia kuma standard 1 nginya standard 7 riu hindo niguo history etagwo history tiga uguo history thomagwo maigo ya nduku ici nduwe wauga uguo mwathi no akona ndwarekirie thukuru olokoria ngongero muria mwari history ni kiatagikwe tondu wauga wa nginya 7 akona wendo akirikirie tondu riri andu marikagiria 8 twakinyaga 7 primary mwathi tweka CP tondu history is the story of the stories that happened long ago kiu mwathiri akiuhi riu hino niguo twathomaga history ria yari kuo niguo tondu history mwarimu wa history ngira kirathi ucio mwona atari nyama niguo nigetha mutanukangira maundu maria murendi githe ndukumenyana nikio tabarira eno ithiete ikinyagira tondu nao iraria maundu ma nduire
ni maundu tene na u maundu tene ni momesha matondu ndungemenya rucio Benjamin utangemenya ira niguo ni tondu na Ngai ura tuhoyaga ni tene ona we akiri we nduire na riu atangituika nduire ri ndungata kumenya kuria murathie nake abana uhoro wa gutura makiritita makigwa tondu kigwa irungo ria kana nikiaragia uhoro wa irungo ria mbere niguo nigetha githethwo gigako gikio uhoro ni igwa igako gatagati-ini marungo koguo ndeto ciumaga tene akiri niguo auga mundu ekwira buragie ndeto cia tene aira twarie ciao na ndeto ona Jesu mwenyewe ariaheaga andu ndeto ri amagwetagira mabuku maria mari ma mutha akiri niguo tondu endaga kumatagura meciria mao mamenye we oimite kuria tene tondu konde imite tene ndangiakinya akiri niguo uhoro ucio wa kwaria tene uko kwa bata muno we muciari aiko ndurera kana gaku maundu ma tene na nduramatara maundu ma tene nduramenya nginya ciana ciaku kuria ithiite niguo ona aria mekuote riu majenzi na hau tukinyete bururi president uyu twi nake William ni wega andu merwa thamaki mari atene niguo muthuri ta Kenyatta uria atuire ari guku muthuri ta Moi uria atuire ari guku peace love and unity tondu miaka 15 yathira katiba ri no komecia katiba gaka gacenjirio andu mahuni bana makihuraga ndore acha kwani mwaki ni ugwati matigecirie kuoya wiyathi uguo kurario tari undu wa ithako ati uguo inoro rikuo na maundu maingi ma media mekuo kwenda andu maragia merungurwo ite na kwihuga na kwario tuko ngukiririkana tukinyitanira na mutigaire wa homo mutahi tukiuga makarira kioro ri etagwo the whispers na mugathe ndotono ri tukona wewe etagwo the week that was ni etagirwo sande tambathi aria kana reke ngwire niguo baba aroko mathayu ni akometha muthuri na andu aria ake mari okuo tumere ni twamugeithia muno ari okuo mutumia wake na twana ona ciana ciaona ni mwari na njamba mutikare kiogo ucio wa muthuriti wa home urire thi ni urindurio ni ungi akiri niguo Whisper Junior ni arongoragirio guo njamba yo ari njamba na rimwe twanite nayo wega iyo njamba ri gwiciria ni amenyaga Benjamin nake ni agathia eke ndo akuhithirie reke ngwire ni tugucitenderia hindi wengi tuguciaragia ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi ni njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale ya Mbu na nindi kamwisha buno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu riu thinacara hwaini nirikitie kuingira ni hinda ria gatombe tuigue matemo ma mohoro wona twacokereria tuguthie na mbere na gucwacwa nie njitagwo Njuguna wa Irimo. Good evening. Round the Bay of Mexico, where the sun shine daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I am sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to let a little girl in Kingston Town. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. Maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thinacara hwaini. Akenya no mathiite na mbere na gucakaya gikuo kia imwe ya njamba ya demokrasia bururi-ini Raila Odinga. Aingi mamuririkanite ta muhuraniri woma wa ihoto cia umundu na gikuo giake ni gitigite mwanya munene na ciuria nyingi ciigie mwerekera wa uteti bururi-ini. Mwandiki witu Francis Madi ni araikia ndeto eno kabiru. Aya, vijana hoye, asanteni.
Kwa makiria ma miaka 40 ritwa ria Raila Amolo Odinga nirigwetetwo muno uhuraniri-ini wa ihoto na waraganu kuma hindi ya kuhuranira uteti wa ciama nyingi nginya kugia na gatiba njeru ya mwaka wa 2010. Raila ni arugamite na kihoto na witiki ati ni nginya hinya wa wathani ukorwo kuri muingi. Wengine wanasema Raila anaongea kama nani? Raila aliongea kama Mkenya. Na miaka-ini yake uteti Raila ndatigitheirie kuhuthira magoti hari gwetha kihoto, na kuri mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017 Raila ni athire igoti-ini kuregana na maumirira ma ithurano cia mutongoria wa bururi. It's better to have a country that is civil, where leadership can be replaced through the ballot rather than through the bullets. And that was one of the reasons why we did what we did that time. Na mwaka-ini wa 2017 thĩ yothe nĩ yatuĩkire ya kuona itua rĩa igoti inene rĩgĩteanĩria moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa president, ikinya rĩrĩa rĩarĩ ũhotani mũnene wa gatiba na kĩmenyithia kĩa atĩ watho no ũhote ũteti. Na ta ũrĩa arĩ ũhoro wa thabarĩ nyingĩ, ona thabarĩ ĩno ti ya mũharũrũko. Thutha wa itua rĩa mwaka wa 2022 ũrĩa wahĩtũkirie ũhotani wa mũgathe William Ruto ta mũtongoria wa bũrũri, Raila nĩ onekanire kai anoga no ndateire wĩtĩkio wa hinya wa gatiba. This far we have a stable and peaceful country. We beat back the chaos and created an environment in which you can agree to disagree without staring at collapse. Raila ni ahinyĩrĩirie mogarũrũku ma gatiba agĩtĩkia atĩ bũrũri wa kĩhoto wakagwo na mĩario no ti mabanga. Kũhĩtũkĩra mũbango wa daraca cia gĩũteti iria ciũĩkaine ta Building Bridges Initiative, Raila ni endekithirie kuona bũrũri ũrakuruhania andũ othe hatarĩ kũrora ndini, kabira kana kũrĩa mũndũ oimĩte. Kũrĩ andũ aingĩ kĩu nĩkĩo megũkorwo makĩririkana atĩ gatiba nĩ daraca ya kĩhoto no ti rũthingo rwa njatũkano. Ũmũthĩ ũyũ bũrũri ũraririkana mũrũi wa mbara ũtanogaga na mũndũ ũretĩkĩtie thĩinĩ wa hinya wa andũ na hinya wa gatiba. Igai rĩake to kũrĩ ũteti tu no nĩ ngoro-inĩ ya democracy ya bũrũri. Raila Amolo Odinga nĩ ahurũkĩte no mũgambo wake ũgũtũra ũiguĩkĩte thĩinĩ wa maũndũ mothe megiĩ kĩhoto. Andũ-inĩ ha Inooro FM niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa Prime Minister ũcio wa tene, atongoria na mũingĩ no mathiĩte na mbere na kuruta ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. President wa kana Uhuru Kenyatta augĩte Odinga ararĩ mũthiriti wake wa hakuhĩ na gĩkuũ gĩake gĩatiga ihoro inene bũrũri-inĩ. Angĩ mamũcakaire nĩ Prime Minister wa bũrũri wa India kũrĩa Odinga akuĩrĩire nĩwe Narendra Modi, akiuga atĩ nĩ aramũĩ na njĩra ya mwanya. Joel Kimani wa Njuguna nake agĩtũmũrĩkĩra ndũmĩrĩri cia macakaya kuma atongoria ngũrani. Gĩkuũ kĩa Raila Odinga gĩtigĩte bũrũri wa Kenya hamwe na gĩtarũ kĩa Afrika gĩgĩcakaya. Atongoria matiganĩte bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri makĩrekereria ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto acakaĩte Raila Odinga akĩmũgweta ta mũrata wa ihinda iraya, hamwe na mũtongoria ũrerutĩire gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wagacĩra. Raila Amolo Odinga's name will forever be etched in the story of our republic, a story of struggle, sacrifice, courage. Onake ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ arekereirie ndũmĩrĩri yake ya macakaya akiuga gĩkuũ kĩa Odinga nĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri, akĩmũcakaya ta mũtongoria njamba na mũtongoria ũrekũranĩire harĩ kũrehe mogarũrũku bũrũri-inĩ wa Kenya. Mwena-inĩ wake mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ Martha Koome nĩ acakaĩte Raila ta mũtongoria njamba kumana na wĩrutĩri wake mũnene harĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na wĩyathi wa demokrasia, hamwe na wĩrutĩri wake harĩ kũrũĩrĩra gatiba njerũ ĩrĩa yahetũkirio mwaka-inĩ wa 2010. Ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nake nĩ acakaĩte Raila akĩmũgweta ta mũtongoria ũrekũranĩire bũrũri-inĩ kuma arĩ mũmbunge nginyagia arĩ prime minister, harĩa ũteti wake wacenjirie mwĩgariũrĩre wa ũteti bũrũri-inĩ kuma kũrĩ Koigi Oterwo gũkũ nake ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga akiuga bũrũri wa Kenya na gĩtaro kĩa Afrika nĩ kĩorwo nĩ mũtongoria ũrekũranĩire. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa acakaĩte Raila akĩmũgweta ta mũrata wa hakuhĩ. His life is synonymous with the struggle for total liberation of the people of Kenya, for speaking truth to power,
We worked with him for over 3 decades, most times on the same side, but at times as opponents. But one thread remained common throughout. Onao atongoria matiganite ne matumite ndumiriri ciao cia macakaya. Prime Minister wa bũrũri wa India Narendra Modi agicakaya Raila akiuga arari murata wa aingĩ aria arateithĩrĩirie hanene harĩ kũmatia ndũgũ ya bũrũri wa Kenya na bũrũri wa India. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Haya, na timu itu yothe ya mohoro iri mihang'o-ini ya gukuhaririria riboti njithiranu nginyaniru ona ngindiriku egie gikuo kia Raila Odinga ona makiria uciegie mibango ya mathiko na maria matanyitwo thiko-ini ciguka na niwe gukinyitanira na ithwe wona cihanda thaa 1 ya hwaini tukurehere maya na mangi maingi. Njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangi maingi o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa. Round 3. And those of you who are not here, who are watching wherever you are, those who are at home, kula kwa macho. Kwa nyumbani wao wanakula kwa macho. Ukiona ukelewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma, wameiba toka kwenu jame. Wape hiyo pombe yao, wakileo wakitapika ni shauri yao. Nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe pingo sitarudi nyuma, nipigwe pingo sitarudi nyuma, niwekwe tiagas sitarudi nyuma, niwekwe tiagas sitarudi nyuma. Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo, kwa herini. Kiabu Kabete wa Karoli, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya Oduru. Showa. Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar. Toho kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki alie. Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. No turatwikania. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagireria tafarira ya showa. Yumagarede juguna na karibu maigira. Kada dhima ona etatu mamenya maundu maingi. Thank you. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo
ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi. Neumeri ya mitambiro ikagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukanio cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Round the Bay of Mexico, where the sun shone daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I am sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to let a little girl in Kingston Town. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakurahera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mugithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mugithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabine, Engineer, Mawingu, Miharati, Wanjohi tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjiku, Kang'a, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mairoinya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka tũrĩkĩrĩrie Muiga. Tarĩki 18 tũkambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. O rugano rukoragwo ruri rwa mwanya na o thabarĩ nĩ rĩ bata wayo. Nĩyo theme ya mwaka ũyũ mweri-inĩ wa kũmenyithania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo. Oya kanya gaka ka mweri wa 10 ũthũrimwo mũrimũ wa kansa ya nyondo ũrĩa ũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Nĩ tuoka ona muthenya wa umuthi uririkane October no tugaga ni pink month. Uguo ni kuga ati tukoragwo na rũri kana ribbon kana uria ngwiraga theme kana iria cikoragwo ciheanĩtwo ni WHO. Rũri rwa breast cancer ni pink na nĩrĩa tugaga hot pink nyitu. Turerwo atiriri, every story is unique and every journey matters. Uguo ni kuga ati rũgano ni rwa mwanya na thabarĩ ro yothe teno ya tĩri ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtuganĩra nĩ ramata. So turatigire irate haha nĩ werwo rĩu nĩ warutwo kalampu gaka nĩ werwo cokero biopsy. Twende kazi tiri. Nĩgaikarire onako ta wiki 2 nĩ ndarutwo rĩu nĩ surgeon nĩgatwarwo lab. Nĩgaikarire ta wiki 2 onako gatarĩ karuta results citarĩ ciroima. No nĩ ciakiumire finally. No rĩrĩa ndagĩthire kũgĩra result
nidatumiro ndathire gwa surgeon consultant akijira thira bu idore kana resort ni nyumu ngithie ngigikora resort ni nyumu ngimutwarira no riu ni surgeon uria ndatwarire ri ona ni angiatumire ngwe tondu ndaingirire wabici yake arora resort akijira wina cancer ndana kuhariria asa atia wina cancer koguo no wire marigitari tiriwitu dukarire is well he maharagirie ado tondu kiugo cancer is a very traumatizing na tikiugo mundu akoragwo eregereire gutiri mundu akoragwo eregereire no akorwo na cancer riu hau no juga madagitari makorwo na njira njega ya ku break the news ona mundu agaikara thi handu akambage ko counseling tondu na tari uria ndaingirire ri ona ndanjuririe mwinao kana witagwo atia kana uratumitwo no refer exactly riu the breaking of news na njira yo ndikoragwo eri very ni mundu wa laboratory ukwira kana ni ndagitari no ni ndagitari ni surgeon riu agikuira agikijira waiguire ateti ni ndaiguire ndahahuka ona kenga kiona ndamaka kijike wa maka I think riu ndagitari kuchene mamenyerete maundu maya ri matunatari to them ni nomo efio no mamenyage ati kuri ithio ti nomo ona ni uramenya magithoma manjiraga mabaa kuonio ciba andu matiganite makwite umwe na accident ungi akwite na ki nigetha makamenyera riu koguo kurio utiri undu mona njogo nikio ona ndiamo bramire ndamenyire yo niyo nugo maconditionetwo na niguo maybe matingimaka matihana ta ithwe riu ni akijirire nyabe ni akijirire ndina cancer but and ni ari stage 1 na agikijira riu ria gwikari ni ekubook theater nigetha tondu nyondo yo no nginyeruto tondu haria yari ri anjirire wone lumpectomy ri lumpectomy means kuthijo hau hari na kiria ni yahota kurika koguo akijira tuthie tondu ndari nyiki muthenya ucio ri twarie na family nigetha ndimucokere report ni ekubook theater thie nduto niguo o muthenya na ikireka ria ruhi umuthi ni twamenya ati ni wathire biopsy yake ri ugikorwa ati nima wina cancer ya nyondo na wakora ni stage 1 kuma hau uguo lumpectomy tugwika atia tondu nginya haria tukinyite Teresia ni njirugano rwa kurukinyite nginya handu karutwo nyondo imwe icio ni tugathie na mbere na cio rucio nikio gwiraga ati wina ugima mwega wa mwiri we tacukagiria ngai ngatho utongo uyu ukuaga ro uguo ungirwara ni hindu ngimenya value ya ugima mwega wa mwiri ni njitagwa Wambui wa Mutiririkane ni Pink Month Breast Cancer Awareness Month na mutumia wothe urajigwa ona nginyagia muthuri tondu no inyitaga thuri ndiwe niki twetereire tafadhali thie thibitari hakuhi nawe nigetha urorwo nyondo yaku na nigetha tutigirire agikorwo nginya ni cancer wambiririe kurigitwo tene toguo Teresia ekire na riu thaa icio guturamwita survivor warrior tondu ni kugania atoranitie na kahotana njitagwa Wambui wa Muturi bye bye. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega. Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo Shesheni ya Unduire witu. I will speak as one who has journeyed with Kenya and who wishes this country well. I believe strongly that no matter our disagreements, our visions and disappointments, we have to have a country first. Tendawili! We sacrificed so that there could be peace in this country. And that's the reason why we are here today. We did it in the best interest of our country. And Kenya must move forward. Raila atatoka kesho. Raila atakuwa 2027. Anaweza kuwa hayuko. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. This government must do, not in order to be popular or to win the next election, but because it is the right thing to do. Kwani kuna shida na chama cha Ford Kenya. Nilijiuzulu, nikawacha chama, nikajizulu kwa bunge, nikarudi kwa wananchi. Ndio sababu mimi nataka kuambia kwamba mkitaka kuonyesha Wakenya msimamo sawa ya demokrasia, basi muwe watu ambao unaongoza na kwa mfano.
uwe mfano. Kama utaki KANU, utaki NDP, toka rudi kwa wananchi, tafuta mandate. Asanteni sana wananchi. No one a time for no gun in a waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the truth, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Gogana maweko make ushomorori wakwa jugewe niajiganete niahete thayokona anyedirere iteowe deonaga itarevata akeninera kiagoro agetoma jagarare onegianga maodo maige maria mede toniado onegianga otoga moige dina jeso de sawa onegianga maodo maige maria mede toniado onaigianga otoga moige ina jeso de sawa githeti thatu shidoirie kuonate dere omoyo ti kwagerera gukirage ni utugi na dashaku digehota gutareria mothe maria wekete ndahoya udurie gwaku nguinagire tene tene onaigianga maundu maige maria mendetwo ni andu onaigianga utonga muige ina jesu de sawa onaigianga maundu maige maria mendetwo ni andu onaigianga utonga muige ina jesu de sawa. Gudera newe wigete ine kia unene we donge
maganeka naria mare igweta the nare koro the amenya onene ware twaria ku waramete gokira the na indo ciothe iria irĩ kuo ona ikiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ikiaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ikiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ikiaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ikiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ikiaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ikiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ikiaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ikiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ikiaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ikiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ikiaga mũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Etagwo John Praise, rũrũ itagwo atĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Rwakinya ndagĩka 29 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe thutha wa thinacara hwainĩ nĩ tũraigua wega mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro. Ũgeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Alice Shiwe Henya, na ũcoke ũgeithĩke mũndũ gwĩtwo Steve Touch na mũndũ gwĩtwo Anne wa Gakere Road kũrĩa kũndũ gwĩtwo Rware, mũndũ gwĩtwo Esther Karanja wa gwa Cairo, na kenda mũgeithia mũno na towe wika nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri cia andũ aingĩ mũno na mũndũ gwĩtwo Anjogu. Hi Anjogu, ũgeithĩke mũno na ũgeithie twana twaku mũndũ gwĩtwo Esther Du na ageithĩke mũno na of course mũndũ gwĩtwo Ian Gathagu, mũndũ gwĩtwo Kamau wa Speaker, Jamrat Jose, Promise Peter Wangari na mũndũ gwĩtwo Samuel Karanja, Caroline Gitau na mũndũ gwĩtwo Wangeci wa Macharia. Ndamageithia othe hwainĩ mwega gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Naguo mũgithi wa Jipange na View sasa na ũrathiĩ na mbere na gũtuĩkania matũũra-inĩ ma kĩndũ gĩgwĩtwo Laikipia, kũrĩa ti Laikipia nĩ kũndũ gwĩtwo Nyandarua, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũgithi wambĩrĩirie flyover, wathiĩ Njavine, wathiĩ Engineer, wathiĩ Mawingu, Mĩharatĩ, wa Njohi, Karau na ningĩ wacoka gũthĩgĩrĩria matũũra-inĩ ma Nyahururu. Mũthenya wa rũciũ mũgithi ũcio ũkarokera itũũra rĩa Nyahururu, ũthiĩ gĩcagi kĩa Maina, ũthiĩ Mairi Mũgwanja, ũthiĩ gĩcagi kĩa Wanjikũ, ũthiĩ kũndũ gwĩtwo Kang'a, Mũthengera, Karandi, Tandarĩ, ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩnamba, Thũviri, Marani, Rumuruti, Oljabet na ningĩ ũcoke ũhingĩrwo itũũra-inĩ rĩa Nyahururu. Kũu nĩ ũtugi mũnene na mwago mũnene wa kĩndũ gĩgwĩtwo Jipange na View sasa. Kwĩna ciringi 50,000, 500,000 na milioni 2 cia kwĩhotanĩrwo o hau ũgĩcanjamũragwo nĩ Tony Young ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Joyce wa Mama. Nĩ ũgacoka ũcemanie, nĩ ũgũcoka ũthiĩ na mbere na gũcemania na atangathia gũkũ kwa Inoro, Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Nyox wa Kata, Mwalimu Mushwe, Karwĩmbo Mũkũrino, Junato, mũndũ gwĩtwo Kĩmiti wa Gĩtaũ na of course DJ Mark George arĩgĩthiĩ na mbere na gũtongoria kĩndũ gĩgwĩtwo mũtukanio wa nyĩmbo. Rĩu ningĩ ngũtware kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kerala, India, kũrĩa mwĩrĩ wa mũndũ gwĩtwo former Prime Minister Raila Odinga
riu rikitie kuharirika na riu ningi ugitanywo kuoha thabari utuko wa umuthi na gucoka gukinya guku bururi-ini muthenya hihi mathaini ma rucine ma muthenya wa rucio kana hiyo na miaraho. Nayo delegation iri gutongoragio ni mundu gwitwo Wycliffe Musalia Mudavadi nayo ni rikitie kuma guku bururi-ini riu uguo irorete kuria bururi-ini wa India niguo guthie kwamukira matigari ma mundu gwitwo Raila Amolo Odinga. Ni ngwataniro ngima ituranire nginyagia mundu gwitwo mubunge wa kuria Gikuyu, governor wa guku Nairobi, minister wa mining uria witagwo Opiyo Wandayi, gatagate ga kihiri kia atongoria angi aria hamwe na andu a family aria marathie kwamukira mwiri wa mundu gwitwo Honorable Raila Amolo Odinga ugicoka gutanywo kuhundurwo na gucokio guku bururi-ini mathaa o mothe kwambiriria mathaa ma rucine ma muthenya wa rucio. Uhoro makiria wigie kindu gigwitwo mathiko ni gukorwo tukiheo ni mundu gwitwo hihi Fidelis Wang'ang'a ngikorwo ni gukorwo kinyiire metha itu ya mohoro no ningi ni wega gukigweta ati Prime Cabinet Secretary witagwo Wycliffe Musalia Mudavadi, and of course mundu gwitwo uria wari governor Kabogo, mundu gwitwo Joho, mundu gwitwo Kipchumba Murkomen, ni gatagati ka delegation nene tu ya atongoria aria mohete thabari marorete kuria gwitagwo Kerala bururi-ini wa India, ona nginyagia mundu gwitwo Edwin Sifuna uria ni mwandiki munene kiama-ini kiu kia ODM. Ni gatagati ka andu angi aria mohete thabari ya guthie kwamukira matigari ma mundu gwitwo former prime minister Raila Amolo Odinga uria kuhuruka gwake tumenyithirio mathaini ma rucine. Wona wathingiriria kugia thabari ciaku guku bururi-ini ni wega thabari icio ukorwo ugicioha courtesy of View Travel, ni tondu guku bururi-ini ni urenda ati tembea Mombasa na View Travel ati o hari ungikorwo kienda gucera kuria gicua-ini nduri handu ona hamwe utangikorwo ugitwarwo na View Travel. Hindi no igigubangira kindu gigwitwo exclusive deals ni tondu the magical Mombasa awaits. Kana ni kindu gigwitwo school holidays, kana ni team bonding, kana ni solo relaxation, nduri handu ona hamwe utegubangirwo ucerio ni View Travel. Mahurire thimu kana mandikire SMS ona kana WhatsApp kuhitukira 0703 254 0703 254 kana uchere website ya viewtravel.com hari gutungana gatagate ka maundu mangi maingi lipa pole pole na View Travel. Ariu thinashara hwaini ikihitukia dakika 35 ni wega nguhutiria ngwire ati jiulize kama ni ukweli Manicon. Ni tondu kambuni ya Safaricom nirakuririkania gakwira ati owona gwakia mikora nayo no irathondeka njira njeru cia kwirutaniria na gutigirira ati ni yagutunya indo iria we wethete na thina muingi ma. Anindo agitumi kiu kambuni ya Safaricom gakwira wikare wicemba wikare wihugite ari tondu mikora nayo ihanite mahuti kuingiha. Mikora eno o muthenya irathondeka njira njeru cia gukuhenereria na ningi gukuguciriria nigetha kiria wina kio thiini wa mutambo waku wa thimu kungihotekeka makurure manine. Ni undu wa gitumi kiu ni wega hindi ciothe wathigiriria gwika undu o wothe uhutainie na kindu gigwitwo M-Pesa ukambaga kwiyuria iri wena ni mai kana hii ni gukonwo ndirakonwo. Nikio ndirakuririkania jiulize kama ni ukweli Manicon. Kambuni ya Safaricom hindi atu gugutariria maundu megie mutaratara wa kwirira kumana na gutunyo indo ciaku irakwira ati wona watumirwo link iria itumagwo thiini wa thimu wendo kae gutengeraga kuhutia link yoro uguo na hihi ona ndwikirire tanira ndwini ya gwika ati ati akiwira ti akwanyu ti andu muyaine. Ariu ni wega ndukae gutengerera kuhutia link icio itumagwo ni tondu nyingi ikoragwo ithondeketwo o ati ni kuhota kugetha uhoro waku kuma mutambo-ini waku ana ndu agitumi kiu uhoti wa kugeria gukuyo kahutha hutha wa keri. Kambuni ya Safaricom igakuririkania ati ndukae gwitikira ati kwirwo ni mundu ati mwana waku ekire thiini wa thukuru na yo gatengera kumutumira mbeca abana.
nĩ wega ũkamba ũkaranĩria na mũrutani ũrĩa mũyaine ũkamũria Gachoni kahana atia Gachoni no karathoma gekite geko thukuru okay ukahiuha kumenya ati mundu ucio ũngĩ ũgũkũhũragĩra kana ucio ũngĩ ũgũkwaragĩria ndauma na itanya rĩngĩ o tigaria gũgũtunya mbeca ciaku kuma mũtambo-inĩ waku wa thimũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ wega ũgakĩũria ati kana nĩma kana hihi nĩ andũ marageria gũgũtunya ũngĩhĩtia ũguo ũgomane na andũ acio mahũragĩra mũndũ kana kũmwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ namba ciao nĩ wega ũci forward kũrĩ SMS namba ya 333 wona wa forward namba ĩyo wona wa forward namba ciao Safaricom nayo nĩ kwĩrutanĩria gũcihinga nĩgetha tugerie gũthothaũra ona ningĩ kũhĩtana na mĩkora nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu jiulize kama ni ukweli Manicon. I will speak as one who has journeyed with the Kenya and who wishes this country well. I believe strongly that no matter our disagreements, our visions and disappointments, we have to have our country first. Tendawili! We sacrificed so that there could be peace in this country. And that's the reason why we are here today. We did it in the best interest of our country. And Kenya must move forward. Raila atatoka kesho. Raila atakuwa 2027. Anaweza kuwa hayuko. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. This government must do, not in order to be popular or to win the next election, but because it is the right thing to do. Kwani kuna shida na chama cha Ford Kenya. Nilijiuzulu, nikawacha chama, nikajizulu kwa bunge, nikarudi kwa wananchi. Ndio sababu mimi nataka kuambia kwamba mkitaka kuonyesha Wakenya msimamo sawa sawa ya demokrasia, basi muwe watu ambao unaongoza na kwa mfano. Uwe mfano kama utaki KANU, utaki NDP, toka rudi kwa wananchi, tafuta mandate. Asanteni sana wananchi. Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I am sad to say I'm on my way. Won't be back for many days. My head is down, my head is turning around. I had to let a little girl in Kingston Town. No one not time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that, Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell them I see them remember that's 100 beating with a gun. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Wimbo leo wa kusifu, roho nzito ya huzuni we huru. Taendelea kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru. Nitazizima sauti zinazofuta watu kwa shimo la kukata tamaa. Kwa wimbo mtamu wa furaha kuja upesi kwa ajili yangu.
tuimbe kwa pamoja katika usiku mkuu. Na wimbo huu waweza mtia matumaini mwanadamu anapoanguka. Ni wimbo mtamu waweza fungua minyororo kwa waliofungwa awali. Waweza kuwa na hakika kupitia wimbo njia yako ya kupitia. Itawimba wimbo huu, wimbo lio wa kusifu, roho nzito ya huzuni we huru. Taendelea kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru. Nitazizima sauti zinazovuta watu kwa shimo la kukata tamaa. Kwa wimbo mtamu wa furaha na kuja upesi kwa ajili yangu nawe. Don't tell me the world is a hopeless whole place, and I might as well just give in to the doom and gloom like some waiting room for the blow that will do us all in. I can't sympathize when before my eyes is a hope shining bright as day. I gotta follow that song that keeps drawing me on, with my feet dancing on the way. I'm gonna sing just as long as it takes for a song make silent spirits free. I'm gonna keep making music that carries the secret that Jesus is liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of despondency. With a sweet opportunity is coming soon for his children like you and me. I'm gonna sing just as long as it takes for a song make silent spirits free. I'm gonna keep making music that carries the secret that Jesus is liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of despondency. With the sweet opportunity is coming soon for a children like you and me. With the sweet opportunity is coming soon for a children like you and me. Icenio rĩa thũgũri, tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Ndakwĩithia mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe ya Inoro FM, na ndĩrehoka no tũrathiĩ na mbere na gũcenia thũgũri twĩ nawe. Njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Reke tume Mwea rĩu, wega wa Mwea nĩ tũkũũgana, ona kariũa kahiũha, andũ a Kĩrĩnyaga na matũũra marĩa marigicĩirie nĩ merutanĩirie mũno mwena wĩgiĩ ũrĩmi. Nĩ tũgĩkinye Kenarĩ, kũndũ gwĩ thoko tũĩ mũno ĩtagwo Soko Mjinga. Na niĩ nĩ ndendire gũkorwo ngĩmenya rĩtwa rĩrĩ Soko Mjinga rĩkoragwo rĩkiuga atĩa. Ũngĩenda kũigua maũndũ maingĩ ambĩrĩria kũũria ciũria ta icio, no he kĩmwe ndonire kĩaingĩrana mũno na mũno makĩria tabarĩra ĩno ndĩkĩrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ, amu kĩgĩmainie na ũhoro wĩgiĩ biacara ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩtwarithio na mbere. Onawe ũngĩthiĩ ĩno thoko no ĩkũhĩngĩce. Mũndũ gwĩtwo mũrĩmi ũrĩa ũrĩmagĩra matũũra-inĩ ma Kenarĩ kũrĩa thĩinĩ wa mĩtitũ nĩ mũrĩmi ũngĩkũganĩra rũgano onawe ũmũiguĩre kĩeha. Nĩ amu nĩ mũndũ ũthiaga mũgũnda wake arutanĩirie, akorwo nĩ kũrĩma kũrĩa thĩinĩ wa mĩtitũ, agakorwo akĩrĩ na marũa ma gũkorwo agĩkaguo na agekaguo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kĩeha kĩrĩa gĩkoragwo na mũrĩmi nĩ atĩ nĩ ekũrĩma mĩmera yake, tũtue ta thũkũma, nĩ tũtue mĩmera ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkũra kũu ĩtekũbatara ndawa tondũ kũrĩa mĩtitũ-inĩ kũingĩ nĩ kwagaga gwĩtĩkĩrio mĩmera ĩrarehe ndawa, no akinya nĩ kũgũrĩrwo. Mũrĩmi ũyũ akoragwo na thĩna. Kĩohe kĩmwe kĩnene mũno kĩa nyeni kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩendio nĩ kĩohagwo kũringana na nĩ thoko ĩrĩkũ ũratwara. Kũrĩ kĩohe kĩa Mombatha, kũrĩ kĩohe gĩa Gĩthumo, kũrĩ kĩohe kĩa Marigiti, kũrĩ kĩohe kĩa Mũthurwa, nĩ gũkũringana na ũũgĩ waku ũgwathĩrĩire ũthiĩ thoko ĩrĩkũ, oro ũndũ ũmwe na mũhuko waku. No rĩtwa rĩrĩa ngwĩrire nĩ rĩrĩ ũhoro warĩo, nĩ rĩgũkorwo rĩgĩgũcaithia tondũ mũrĩmi ndangĩhota gwĩtuĩra atĩ thũkũma yakwa kana kanzera gakwa kana kamatumbo gakwa ngũkendia na thogora ũyũ. Gũkũringana na ũrĩa thimũ iraima harĩa thĩinĩ wa thoko ĩrĩa twarĩkanĩra na igĩkinyĩra kũrĩa mũrĩmi arĩ, nĩguo kũmenya kana kĩohe kĩu kĩigana ũguo rĩ, gĩkuma ciringi 6 gĩkuma ciringi 2 ũkwendia na ikũnia kana gũgũthiĩ atĩa, tondũ biacara ĩno nĩ ĩrĩ ene. Na to thũkũma nĩ gũcigweta ndacigweta, amu kũrĩ mĩmera mĩingĩ ĩkoragwo ĩkiuma mwena ũcio, kũrĩ o waru, kũrĩ o karati, kũrĩ o minji. Kĩũria
gĩakwa nĩ gĩkĩ. Kuma harĩa thĩ mũrĩmi nĩ akoragwo arĩ na mũndũ ũmwe ũramũnyabara na akamenyeka nĩ ekũhota gũkorwo akĩmwendia thoko-inĩ nĩgetha indo ciake itikanakũre ciage gwa gũtwarwo. Mũrĩmi ũcio akoragwo ehothete ngoro, mwĩrĩ na meciria harĩ mũndũ ũcio tondũ ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩka nĩgetha indo ciake itwarwo thoko ĩyo ĩngĩ. Koguo ngoro nĩ kũhihinywo mwena-inĩ wĩgiĩ margins, mũrĩmi ũcio ahihinyagwo agatigĩrio karĩera kanini tu gakũreka atũre muoyo. Agĩcoka kuga no eyarie, agakora mũrigo wake kuma na kũrĩa thĩiniĩ kilomita cigana ũna gũtirĩ na miumĩrĩrie, bara gũtikoragwo, o rĩrĩa tũĩ wega mũno kũndũ ta Kĩnarĩ nĩ food basket. Koguo he food eriumĩria mĩrigo amu ngari ti nyingĩ ingĩhota gũkorwo igĩtobora. Ndũgĩcoke wongerere atĩ hihi kũrĩ mũndũ ũrĩkĩhũthĩra tũ inputs nĩ oragonde kũgira bataraitha rĩ nĩ egwĩkĩra thumu. Mũkĩre wa thumu ũyũ angĩkorwo nĩ wanja, nĩ thumu wa werũ kana nĩ thumu wa ngũkũ kũgĩrĩtwo kũndũ rĩ, githĩ tũrĩkĩgera bara ĩno ũrona to gũkinyĩra mũrĩmi na mbeca cigana. Atĩrĩrĩ, mũrĩmi ũndũ nĩ aikio gathiũrũrĩ-inĩ gagũthiaga mũgũnda no ndangĩhota gwĩtuĩra ige atĩrĩrĩ, mbeca iria ngona kumana na ũrĩmi ũyũ nĩ ici. Mũrĩmi ũyũ angorwo nĩ kũrĩma kĩndũ gĩgwĩtwo quality arĩmĩte ya igũrũ mũno, ona gũtuĩka indo ta waru niĩ ngĩthikĩrĩria nĩ ndĩraiguire nĩ ikoragwo itiganĩte. Koguo kĩrĩa ũngĩruta Nyandarua tikĩo ũngĩona matũra marĩa mangĩ ta Mau kũrĩa mwena wa Moro na matũra marĩa mangĩ marutaga waru, na o waru nĩ ĩrĩ kũrĩa ĩkoragwo ĩbatarainie, no quality nĩ njega kumoro harĩa kĩanjĩrĩria. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, tondũ mũrĩmi ũyũ ndekũrĩmaga na ogethekenie rĩ, wamũrora wega hafia nĩ tik irio ikĩrĩ mũgũnda arakĩrĩa wega. Angorwo nĩ kanyũmba kega, mĩaka yothe ndangĩgiginyania aremwo nĩ gũthogothania kanyũmba gake kega. No nĩ atĩrĩrĩ, angĩrwo harĩ kĩndũ kĩngĩiga indo ciake mũgũnda makĩria nĩgetha gũkiriĩtwo wagi ũtarĩ wa kĩmerera rĩ, nĩkĩ kĩngĩgirie kĩoguo? Thothaitĩ hihi no imwagĩrĩre, na korwo twaiga thothaitĩ no imwagĩrĩre igakĩmwaragĩrĩria, igaikagia kamũhũa hĩndĩ ĩrĩa mawatho marathondekwo nĩgetha ũkamenyeka gũkũ nĩ kũbatie bara, gũkũ nĩ kũbatie ũhoro wa ndawa ũrorwo, gũkũ nĩ kũbatie ũhoro wĩgiĩ mĩrĩhĩre ya mũrĩmi ĩrorwo, nĩ kũbatie Katero ehere. Maũndũ maya mothe rĩ, korwo hihi no mekwo nĩ thothaitĩ makorwo me mega mũno. No niĩ nawe nĩ tũĩ thothaitĩ tirĩciria rĩgeni Kenya rĩanahũrũrwo Madaraka nĩ ũndũ wa kiugo gĩtagwo ungumania. Ngũria atĩrĩrĩ, Kilimo Biashara nĩ tũkiuga na kanua nĩ ũrĩa kĩngĩka kana nĩ ũrĩa gĩkĩire mũrĩmi? Gĩa na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũri, tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Rĩu tuna ndagĩka 12 itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwainĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Na tũraigua wega mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa ũngĩkorirwo ũgĩka mathaa-inĩ maya ma hwainĩ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũrakwĩra asanti sana, na tũgĩkwĩraga ũguo jiulize kama ni ukweli ama ni con. Kambuni ya Safaricom no ĩrakũririkania gakwĩra atĩ wĩikare wĩcemba, ndũkegũtuĩka atĩ mũndũ nĩ ekuma kũrĩa oimire nĩ tondũ nĩ ekĩrĩte gacati kahana ta karuti wĩra wa Safaricom. Ati akwĩra atĩ hĩra-inĩ cia andũ nĩ tũrenda gũcenjia, nĩ tũrenda kũmahe 5G kana 6G kana whatever, nawe ũkahiũha kũmanengera thimũ yaku. Arĩa angĩ ningĩ moime na kũrĩa moima makwĩre hĩ thimũ yakwa ngaĩkire, nĩ ngwenda ũhe thimũ yaku angatĩa. Namba nene ya andũ acio mareka ũguo, marageria kuoya details ciaku cia bata iria cirĩ thimũ-inĩ yaku, na rĩrĩ rĩngĩ ũgakora atĩ nĩ magũkururia maũndũ-inĩ na mategũkwĩgie, na ona kana hihi details ciaku cia bata igatherera. Rĩrĩ rĩngĩ matua gũkũhũrĩra magakũrutĩra mĩkana, kana hihi makageria kũhũthĩra njĩra ingĩ cia gũgũtunya mbeca ciaku. Kambuni ya Safaricom nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ĩragĩkũririkania atĩ wĩikare wĩcemba na ũgaikara ũkĩyũragia atĩ nĩguo kana hihi nĩ kũhenio ndĩrahenio, rĩu nĩguo kana nĩ kũhenio ndĩrahenio. Rĩu nĩ wega ũkĩĩre atĩ, rĩu nĩ wega ũkĩmenyage atĩ namba nene ya andũ acio merutanĩirie tu gũtigĩrĩra atĩ nĩ magũtunya. Nĩkĩo kambuni ya Safaricom ĩrakwĩra jiulize kama ni ukweli ama ni con. Wona watũngana na andũ ta acio, namba ciao gacishare kũrĩ SMS namba ya 333, ona kana kũhĩtũkĩra My Safaricom app. Toguo wika ũngĩkinyanĩra atĩ we indo ciaku nĩ ciatunyanwo kana watunywo indo ciaku, nĩ wega ũhũre riboti ceceni-inĩ ya borithi na ũcoke ũheo OB number. Ũguo kũngĩgakinyanĩra atĩ mũndũ ũrĩa ũragũtunyire nĩ ahota kũnyitĩka, nĩ ũgakorwo wĩna kanyamũ ũnyitĩte na moko maku karĩa gakarũgamĩrĩra ũhotekeku wa mbeca ciaku
ugucoka moko-ini maku ni undu wa gitumi kiu kambuni ya Safaricom yatua gugutariria irakwira ati jiulize kama ni ukweli amanikon. Riu ndagika ni 11 mbere ya thaa imwe hwaini. Na Pepsi ino hehete wega fiu oturia nyendete. Wa oneno yakwa ni njega fiu. Hau ni hega reke nyambe nyumagare we warikia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira. Amen njira thaa ici nie ndire na airtime ya gukuhurira. Ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithia uguo we kunywa airtime na Pepsi atenywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika ni njitekerie ni BCLB number 0000258. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Coop Bank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Coop Bank tutakupigia kutoka namba 22 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Kiabu Kabete wa Karoli, Muranga Digisia Maguru, Nyeri Gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya Unduire Witu. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Bururi kwambĩrĩria thikũ mũgwanja cia macakaya kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Raila Amolo Odinga. Ujumbe wa atongoria na family ya Odinga kuha thabarĩ nginya India nĩguo makahũndũke na mwĩrĩ wake. Na atongoria mabũrũri matigaine gũcakaya Odinga ta gĩtugĩ kĩnene ma kĩa demokrasia gũkũ bũrũri-inĩ na ona Afrika handũ ya rũma. Amacina mangĩ maingĩ nĩ tũgũthikĩrĩria wega. Hindo igũkorwo ciahanda wega Inoro hwainĩ thaa ĩmwe mothe na Fidelis Ng'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. I will speak as one who has journeyed with the Kenya and who wishes this country well. I believe strongly that no matter our disagreements, our visions and disappointments, we have to have our country first. Tendawili! We sacrificed so that there could be peace in this country. And that's the reason why we are here today. We did it in the best interest of our country. And Kenya must move forward. Raila atatoka kesho. Raila atakuwa 2027. Anaweza kuwa hayuko. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. This government must do not in order to be popular or to win the next election, but because it is the right thing to do. Kwani kuna shida na chama cha Ford Kenya. Nilijiuzulu, nikawacha chama, nikajiuzulu kwa bunge, nikarudi kwa wananchi. Ndio sababu mimi nataka kuambia kwamba mkitaka kuonyesha Wakenya msimamo sawa sawa ya demokrasia, basi muwe watu ambao unaongoza na kwa mfano. Uwe mfano. Kama utaki KANU, utaki NDP, toka rudi kwa wananchi, tafuta mandato. Asanteni sana wananchi.
etagwo Philip Lucky Dube arauga teach the world ati thĩ ng'ima nĩ ihinda rĩa gĩthome imenye atĩ bũrũri-inĩ wakwo nĩ andũ aingĩ na ũbataraga o mũndũ ũmwe tu awĩitĩrĩre o ta rũĩ. Teach the world hakuhĩ thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe thĩinĩ wa ndagĩka ta igĩrĩ iria itigarĩte twambe tũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kambuni ya Safaricom na kũririkania atĩ jiulize kama ni ukweli ama ni kona. Wĩhũge wĩikare wĩcemba ũkĩmenyaga atĩ kũrĩ na andũ marahũthĩra thimũ na njĩra ya kwandĩkĩra andũ SMS rĩngĩ makahũthĩra thimũ ciao kũhũrĩra andũ rĩngĩ makahũthĩra thimũ ciao kũruta mĩkana gatagatĩ ga tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ na rĩu magĩtororokia nginyagia kũingĩra thĩinĩ wa matũũra na makageria gũtũtunya mbeca iria twĩ nacio magoka magatwĩra ihĩra-inĩ citũ itukanĩte angatĩa rĩngĩ raini cia mũhĩrĩga ũyũ nĩ ikũhingwo citigare ici magagĩgũcenjeria raini ũyũ ũtekũmenya atĩ kĩrĩa megũtanyĩte nĩ kuonoria kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo thimũ-inĩ yaku. Rĩu kambuni ya Safaricom ĩgagĩkwĩra ndũkae kwĩhoka andũ a mũhĩrĩga ũcio wĩikare wĩcemba na ũkeyũragia kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa waheo ũhoro ũhutaini na mbeca thĩinĩ wa mũtambo wa thimũ ũkeyũragia kaingĩ na kaingĩ ĩno nĩ ma kana hindi gũtunywo ndĩratunywo. Jiulize kama ni ukweli ama ni kona. For the destruction of the world. Igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe kambuni ya Safaricom ĩgagĩkwĩra atĩ watũngana na andũ mekũgeria gũgũtunya mbeca ciaku ũhũre riboti thĩinĩ wa ceceni ya borithi. Ũngĩhĩtio ũguo tunywo indo ciaku ũhũre riboti ceceni-inĩ ya borithi na ũheo OB number. Toguo namba icio ũngĩgeria ũngĩona andũ mekũgeretie gũgũtunya no matinahota namba ciao ũcitume kuri SMS namba ya 333 nĩgetha namba icio ihorio na ningĩ cieherio thĩinĩ wa mũtaratara wa namba iria ciĩtĩkĩrĩkĩte rungu rwa kambuni ya Safaricom. Nĩũndũ wa gĩtũmi kĩu jiulize kama ni ukweli ama ni kona. Rĩu gũkũ ceceni hakuhĩ nawe thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ rĩu nĩrĩkĩtie kwĩhanda ihinda rĩega twambe tũigue mohoro na njĩra ndaya. Thutha ũcio nĩ mũkũmenyithio nĩ mũturi wa mũirũ tũgũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Fidelis Wang'ang'a. Nina nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Rĩu nĩ thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Bye bye. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Bũrũri kwambĩrĩria thikũ mũgwanja cia macakaya kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Raila Amolo Odinga. Ujumbe wa tongoria na famĩlĩ ya Odinga kuoha thabarĩ nginyagia India nĩguo mahũndũke na mwĩrĩ wake ũrĩa ũtanyĩtwo mũthenya wa rũciũ gũkũ bũrũri-inĩ, na atongoria mabũrũri ngũrani gũcakaya Raila ta gĩtugĩ kĩnene kĩa demokrasia bũrũri-inĩ na Afrika handũ ya rũma. On behalf of a grateful nation, I extend my deepest condolences to Mama Aida, his children, Rosemary, Raila Jr., and Winnie, the entire Odinga family, led by my brother, Oburu Oginga. I will live to recall how whenever I spoke to the former Prime Minister, he called me my son, and may his soul rest in eternal peace. But Mr. Speaker, I am still coming to terms with what has happened, so I will request you to allow me to do my condolences tomorrow. Nyuma ngari-inĩ ona nderire ndĩ ngari-inĩ ona ndahota kũremwo nĩ kũmĩrĩrio maithori nginya ndarĩhĩrwo ngari-inĩ andũ arĩa tuma nao. Muthikĩrĩria nĩ Jumatano tarĩki 15 mweri ũyũ wa 10 mwaka ũyũ wa 2025. Nĩ mũthĩ kũingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano ma bũrũri ũyũ wa Kenya. Nĩ mũthenya ũrĩa bũrũri wa Kenya ũnyitĩtwo nĩ ihoru inene thutha wa gũtigwo nĩ njamba ya bũrũri Raila Amolo Odinga. Gagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maya ma mwanya
tukimurika ciĩgiĩ gĩkuũ, ũtũũro na nginyagia meharĩrĩria ma mathiko ma Odinga. I bear scars of liberation with pride and embrace the blood, sweat and tears they cost me. By the way, the tears from the torture chambers are still running, as you can tell from the handkerchief that never leaves my hand. For years, I was not allowed to speak with other inmates. In fact, for 60 straight years, I did not sleep on a bed. Tuliona hayo, kwaherini. Tuliona hivyo, kwaherini. No one can stop reggae. Bũrũri wa Kenya ũrokeirwo nĩ itu rĩa kĩeha kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa njamba ya bũrũri Raila Amolo Odinga. Odinga na ũrĩa warĩ Prime Minister akuire ũmũthĩ rũcinĩ arĩ bũrũri-inĩ wa India kũrĩa aramũkagĩra ũrigiti. Na mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩanĩrĩire thikũ 7 cia macakaya kũrĩa bendera irĩcuragio nuthu mũringoti gĩtĩo-inĩ kĩa njamba ĩyo ya bũrũri. Na hamwe noguo kamĩtĩ ya mwanya ya kũbanga mathiko nĩyũmbĩtwo ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, kamĩtĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩruta ndũmĩrĩri ihinda-inĩ o rĩothe ĩgiĩ mwerekera wa mathiko ma Odinga. Na hwainĩ wa ũmũthĩ ũjumbe wa tongoria gwata andũ a bamĩrĩ ũgĩtongorio nĩ Minister Mũkaru Musalia Mudavadi nĩ maumagara nginyagia bũrũri-inĩ wa India kũrĩa matanyĩtwo gũkahũndũka na mwĩrĩ wa Odinga rũciũ. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na ici. Bũrũri wa Kenya nĩ ũhumbĩtwo nĩ itu rĩa kĩeha thutha wa thabarĩ ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mũhuro-inĩ wa riũa gũkinya mũthia kũrĩa nduma ya gĩkuũ gĩake ĩhumbĩkĩte njata yake. On behalf of a grateful nation, I extend my deepest condolences to Mama Aida, his children, the entire Odinga family led by my brother Oburu Oginga. Bũrũri wa Kenya ũkĩrika macakainĩ ma kĩbũrũri kwa ihinda rĩa thikũ 7 ũgĩcakaya ithe ũyũ wa wĩyathi na demokrasi ya bũrũri ũyũ hamwe na gĩtarũ kĩa Afrika kĩrĩ othe nĩwe Raila Amolo Odinga. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atongoretie bũrũri gũcakaya gĩkuũ kĩa njamba ĩno akĩanĩra thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa macakaya bendera igũcurio nuthu mũringoti gũkũ bũrũri-inĩ ona ũbarũthi wa Kenya handũ wa Roma thĩinĩ wa thĩ. I have declared a 7-day period of national mourning during which the national flag shall fly at half-mast across the Republic of Kenya and in all our missions abroad. I have declared a 7-day period of national mourning. President anĩrĩire Raila akaheo gĩtĩo kĩa mũthia ta mũtongoria wa bũrũri. As a mark of respect, I have postponed all my public engagements for the coming days. President akĩamũra kamĩtĩ ya mwanya ĩgĩtongorio nĩ mũnini wake Professor Kithure Kindiki hamwe na seneta wa Siaya Oburu Odinga. Minister Nyafara ndudu-inĩ ya Minister Musalia Mudavadi nĩ atongoririe ũjumbe wa Kenya kwerekera bũrũri-inĩ wa India na nĩguo marehe mwĩrĩ wa Raila gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari ya bũrũri ũcio wa India ĩkĩrutĩra kũrũgamĩrĩra ngarama cia mĩhang'o ĩyo. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna akĩaria arĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA nĩorĩtie arũmĩrĩri na athiriti a baba kũgĩa na ũhoreru na ũkirĩrĩria rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na gũcakaya njamba ĩno ya ũteti. Our people must now stop going to Mama Aida's house because she's there alone and she's overwhelmed. We understand the love and in fact the discussion amongst the leadership is that we need to set up some points for people who would want to mourn mzee. President Ruto atirihĩte na kũria a Kenya kũhĩmbĩria mĩkĩre ya Odinga na gũtũra marũmĩrĩire nginyo ciake cia kwenda ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Arohurũka ũhoro Raila Amolo Odinga handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na kũrũmĩrĩra riboti cia gĩkuũ kĩa Raila Odinga, kĩrĩndĩ kĩnene kĩa a Kenya nĩgĩkinyirie mũciĩ-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Karen gũcakaya na bamĩrĩ ya Mama Aida Odinga.
Ona President William Ruto alina ujumbe munene wa thirikari nimegwikinyitie. Mwandiki witũ wa Cuka wa Kiarie atinda mwena ũcio wa Karen agitumenyithia maria mathire na mbere. Kiroko kia umuthi atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte matongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, munini wake Kithure Kindiki, maminista, ambunge gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ mekinyĩtie mũciĩ-inĩ kwa mũtigairĩ Raila Odinga kunyitanĩra na famĩlĩ yake harĩ gucakaya gĩkuũ gĩake. Maya magĩthiaga na mbere, athiriti a Odinga mekwambĩte kambĩ yao nja wa mũciĩ wake, o mũndũ akĩgĩa na kanya ga kũmũcakaya. Na kuringana na arĩa twaranĩirie nao, maracakaya Odinga arĩ ta mũtongoria ũrarũagĩrĩra mabataro ma Akenya na njĩra nene. We are so sad poteza leader kama huyu, but all in all tunasema ni Mungu amemchukua. But I will urge the Kenyans to have peace, tukae tukijua, alafu baadaye tutampumzisha kwa amani. Raila namkumbuka na kila kitu Kenya hii. Raila ndiye amefanya Kenya ikasimama. Raila ndiye amefanya kila kitu. Sasa hivi la yuko hatujui tutafanya nini. Sasa sisi tunaangalia nyuma ya kitambulisho. Turudi mahali tulizaliwa. Ndio tunaangalia. Lakini kitu moja yenye ameniwacha nayo, alinifikisha State House. Sasa mimi naomba tu Mungu aweke Raila pale mzuri, lakini Raila alikuwa anasaidia sisi. Kwanza Kibira, Raila anakuwa anasaidia sisi. Ni baba yetu Kibira. Lakini mimi nasikia uchungu. Macakaya maya matwarithirio na mbere muthenya wothe, gũkũ ihingo ikĩhingũrĩrwo arĩa othe mauma na itanya rĩa kũmũcakaya. Tumana duonde kaitwo doga doge yot. Ngĩribotera Inoro FM kuma Karen, kaunti-inĩ ya Nairobi, ngetwo wa Cuka wa Kiarie. Na atongoria a mabũrũri matiganĩte nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Raila Odinga. President wa bũrũri tũrigainie Samia Suluhu Hassan, President wa bũrũri wa South Africa Cyril Ramaphosa, Prime Minister wa bũrũri wa Ethiopia Abiy Ahmed, no gatagatĩ ga atongoria arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri ciao. Na ndũmĩrĩri-inĩ ciao nĩ matũgĩrĩtie Odinga nĩ ũcamba wake kũhũranĩra ihoto na demokrasia thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Mwandiki witũ Erwa Mwangi na ndũmĩrĩri cia atongoria a mabũrũri ngũrani. Kuma South Africa, Uganda, Ethiopia nginyagia Zambia, ndũmĩrĩri cia macakaya cithiĩte na mbere na gũkinya cia gũcakaya mũtongoria ũrĩa ũgwetetwo ta njamba ya gũtetera demokrasi na ũrendete gĩtarũ kĩa Afrika na mũrata wa aingĩ. We just need to find a way of moving forward where we are. We know that we want to build a strong, united and prosperous nation as envisioned by the founding fathers of our nation. Gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, President wa Tanzania Samia Suluhu nĩ atongoretie mabũrũri marĩa tũrigainie gũcakaya gĩkuũ kĩa mũtongoria wa ODM, akiuga atĩ gĩtarũ gĩkĩ nĩ kĩoru nĩ mũtongoria njamba na mwendi thayũ, ũrĩa uge wake ndũrarĩ o bũrũri-inĩ wa Kenya ĩndĩ nĩ nginyagia gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Mwanene wake Prime Minister wa Ethiopia Abiy Ahmed, ndũmĩrĩri-inĩ yake kũgerera rũrenda rwa X, augĩte atĩ arĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga, akiuga atĩ nĩ mũtongoria ũtemete itemi inene harĩ ũthii wa na mbere wa Afrika na thayũ. We want to add here Africa, the richest continent on the planet Earth as far as the resources are concerned. It's a paradox. The richest is also the poorest. Ideniru President wa South Africa Cyril Ramaphosa augĩte bũrũri wa Kenya na gĩtarũ nĩ cioro nĩ mũtongoria mwendi bũrũri wake no tarĩ mwĩyendo na mũndũ manarutithania wĩra nake. Atongoria angĩ arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri ciao cia macakaya nĩ ta President wa Zambia Hakainde Hakainde ũrĩa ũgathĩrĩirie Raila ta mũteteri mũnene wa demokrasi, akiuga atĩ itemi rĩake rĩgũtũũra rĩririkanagwo mĩaka mĩingĩ ona thutha wake kũhurũka. The other one is the issue of security. Peace. You can be no development without peace. You need to expand that fund so that Africans can be able to deal with issues of conflict in the continent themselves. Onake President wa Djibouti Ismail Omar nĩ amũcakaĩte ta mũtongoria ũrarĩ na kĩoneki na ũrĩa rĩtana rĩake rĩa kĩhoto rĩiguĩkĩte mabũrũri-inĩ maingĩ. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno Werũ wa Mwangi. Ririkana ũmũthĩ twĩna tabarĩra ya mohoro maya ma mwanya tũkĩmũrĩka ũtũro wa Raila Amolo Odinga kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake na oho tũkĩrongoragĩria mĩbango ĩrĩa ĩgũkorwo na hau kabere mwerekera-inĩ wa kũmũhurũkia. Na kuona mũthenya wa ũmũthĩ tũtigũkorwo na tabarĩra ya ũtaũku na nĩgetha tũkorwo tũkĩheana ihinda rĩu kũheana gĩtĩo kũrĩ njamba ĩno ya bũrũri, no ũkorwo gĩtũma ndũmĩrĩri yaku ĩgiĩ ũrĩa ũraririkana Raila Odinga. Kwĩ maramwĩtaga Baba, kwĩ maramwĩtaga Jacom,
ni aretagwo Tinga ona netwo Joshua Enigma Nyundo arari na maretwa maingima. Hihi we ugutura uririkanaga Raila Odinga na itemi ririku hari gutigirira ati bururi ni wagia na demokrasia kana ni werugamia? Ndumira ndumiriri yaku nigukorwo ngimithoma uria turathie na mbere na mohoro maya ma mwanya. Muingi kuma ituri ngurani ne umururukire gucakaya gikuo kia mutongoria Raila Amolo Odinga thutha wa kwamukira ndumiriri cia gikuo giake ari bururi-ini wa India. Na kaunti-ini cia Nakuru, Meru, Nyeri na Eldoret, muingi na atongoria maugite Odinga atiga ithenya inene mwaho-ini wa mung'ethaniro uria arakoretwo agitongoria kwa ihinda thengia ya kugia ngwataniro ya mahinda kwa mahinda na thirikari iria irathana. Robert Wamaina niwe uratuhinyiria ici. Haya. Nĩ mũgambo wa Odinga ũrĩa arahũthagĩra mĩcemanio-inĩ yake ya ũteti kũhoreria mũingĩ mbere ya arutĩte ndũmĩrĩri yake. Tuesday tunarudi uwanjani. Mũciĩ-inĩ wa Nakuru mũingĩ ũkiumũrũrũka na kũriũnga gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ na icigĩrĩra ciaguo magĩcakaya Odinga na ũrĩa watumĩire ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gũkũ Nakuru mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022, ngwatanĩro ĩrĩa yacokire kũhotwo nĩ mwaho wa Kenya Kwanza. Katiba tulionayo na hii hata si aibu, hata rais tulionaye hakuamini mambo ya hii katiba, lakini baba yeye ndiye alikuwa mmoja kwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunakuwa na katiba mpya. Raila arena mukataba wao na president oyo igete wa 10 point agenda wiguo president umenye hena kiru agikorwo 10 point agenda iria Raila araigete ndogucirumirira. Muthuri ucio ni arageretie muno ona guteithiriria maundu moru muno matigekike thirikari-ini ino ya Ruto, na riu ona kimako kiria twinakio ni uria Ruto ekuhota kumanage thirikari. Odinga ni agathiriirio na njira nene kumana na mucango wake hari kuhuranira wiyathi wa ciama nyingi guku bururi-ini makiria hindi ya thirikari ya president wake mutigaire Daniel Toroitich arap Moi. Aikari a kaunti ya Meru magitigwo na kiririkano kia maria Odinga anahuranira. Alitetea multiparty serikali ikiwa kuna mambo ambayo haitaki kufanyia wananchi. Raila amekuwa mstari wa mbele kuona kwamba serikali inatumikia wananchi. Ta yuthi ni idari tore tuoyerere hari atigirira tondu bara yake yari ya democracy yari ya gatiba keru yari haro ya kurecia manyigira ni ahotanire. Riu haro eri ho thiini wa bururi wa Kenya ni haro ya utongoria mwega iria turambiriirie ta anake na iretu thiini wa bururi wa Kenya iria tuguthie na mbere ta legacy ya Raila Odinga na tuhotane. Kaunti-ini ya Nyeri ona kuo muingi ndunatigwo na thutha hari gucakaya Odinga. Gavana wa kaunti iyo Mutahi wa Kahiga akiuga Odinga arari gituge gia bata kuri thirikari cia matura na iria ciombirwo kugerera gatiba ya mwaka wa 2010 iria Odinga arũire na njira nene. Hatuwezi tukasahau kwamba alikuwa ni shujaa wa kupigania haki za binadamu, haki za Wakenya. Tunatumia katiba mpya ambayo aliipigania na ndio imezaa ugatuzi. Katika baraza la magavana tunamuita baba wa ugatuzi. Kaunti-ini ya Kisumu kiriro mbugiririo na maithori nicio ciatinda na muingi wa mucii uyu uria nikuo kiharo kinene kio nyiti mbaru wa mutigaire Raila Odinga. Kwa majina naitwa Joyce Oyuga, natoka Kotetni. Niko na uchungu sana vile nilisikia maneno ya baba, nilisikia kama ndoto. Kwa majina naitwa Stephen Okiki. Unajua sisi kama Wajaluo tumepoteza baba yetu mpendwa. Tuongoje serikali itatuambia nini kwa kifo cha baba. Naitwa Vivian Regina Dhiambo. Tumesikia vibaya sana kwa Raila kukufa kasi kama hiyo. Tuomboleze tu polepole, tusikue na vita tafadhali. Kwa majina mimi naitwa Florence Ochieng. Asante kwa muda Raila amemaliza hapa duniani, lakini ametuacha na huzuni kabisa. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma kaunti-ini ya Nakuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Na umwe wa athiriti a hakuhi muno makiria na Raila Odinga arari muikariri giti wa kambuni ino ya Royal Media Services Dagitari SK Macharia. Na ndumiriri-ini yake ya gucakaya gikuo kia Odinga, Dagitari SK augite gutire ciugo ingihota gutariria uria araigua kurumirira gikuo kia Odinga. Augite Raila arari ta muru wa nyina, muratawe wa hakuhi na mumemba wa family yake. Athiete na mbere kuga Odinga ni mundu aretikitie na njira nene muno makiria. Na niatumite ndumiriri ya macakaya kuri Mama Aida
ciana ciake na a Kenya othe hamwe na kumoria manyitanire rugendo-ini ruria Raila angirendire mathie. Mwandiki witu Jathani Kamau ni aratariria ndumiriri ino makiria. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I'm sad to say. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake Ndagĩtarĩ Macharia nĩ atarĩirie kĩeha gĩake akiuga Raila ndararĩ mũteti tu no ararĩ mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ wake na mũndũ aretĩkĩtie na makaumithania ngoro. Ndagĩtarĩ Macharia gwetete Odinga ta mũndũ ũrarĩ njamba yendete bũrũri ũrĩa warĩhire thogora mũnene wa gũtetera Kenya kũrĩa anohwo njera kũũrĩra ithamĩrio-inĩ na kũgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano agĩtetera wathani wa ciama nyingĩ na democracy. Mũikari gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services augĩte Odinga ũtũrarikanĩtwo kuma na gatiba njerũ thirikari cia matũũra oro hamwe na kũrũĩra wĩyathi wa igoti akiuga history ya bũrũri wa Kenya ndĩngĩandĩkwo ĩtarĩ na rĩtwa rĩa Odinga. Mũikari gĩtĩ wa kambuni ya umemereki ya Royal Media Services ĩrĩa nĩyo nyene Inooro FM nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya na kũmeria famĩlĩ ya Odinga gĩtongorio nĩ mũtumia wake Mama Ida Odinga ciana ciake na Kenya othe akiuga bũrũri nĩ ũrĩtwo nĩ gĩtugĩ gĩa bata. Mwana wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa wandĩki wa mohoro na ũthundũri kambuni ya Royal Media Services nĩwe Linus Kaikai nĩ acakaĩte Odinga ta mũtongoria ũrarĩ mũkeni na gũcanjamũra andũ mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti na mũhũranĩri wa ũtongoria mwega. Kaikai augĩte nĩ amakĩtio nĩ gĩkuũ kĩa Odinga kuona mũthĩ wa Jumapili nĩ maririe nake ndagĩka 7 kũhĩtũkĩra thimũ arĩ thibitarĩ-inĩ bũrũri-inĩ wa India kũrĩa aramũkagĩra ũrigiti. Jumapili iliyopita saa 12 na dakika 32 niliongea na Raila Odinga kwa dakika 7 kumuuliza hali yake na nikasikia mtu ambaye ni mcheshi tu, mtu wa kawaida kabisa. Alinisema broad-based limekuwa kubwa. Hiyo weekend kulikuwa na mambo ya Gideon Moi na Rais Ruto kukutana. Broad-based imepanuliwa kwa serikali kubwa. Kaikai augĩte mũtigaire ararĩ gĩtugĩ gĩa bata bũrũri-inĩ kuma na ũgĩ mũnene wa kĩũteti ũrĩa ararĩ naguo. Sidhani kama kumekuwa na kiongozi mwenye ushawishi mkubwa wa kisiasa, mtu ambaye ameweza kuelekeza siasa za nchi kwa njia Raila Odinga ameweza kuelekeza. Thĩinĩ wa rũhonge rwa wandĩki wa mohoro, Odinga nĩ ararũtambũrĩte kũrĩa anacemania na kĩhĩri kĩa andĩki a mohoro rĩrĩa ararĩ muoyo. Nielekeze tu katika upande wa uandishi wa habari. Raila Odinga amekuwa ni story kubwa ya kisiasa kwa waandishi wa habari wa kisiasa. Waandishi wa habari wengi wa kisiasa wameinteract ama wametangamana na Raila Odinga kama story kubwa. Orohuruka thayũ baba Raila Amolo Odinga. Gerifotara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Round the Bay of Mexico where the sun shine daily on a mountain top. I took a trip on a sailing ship. Ni gatho muno Jathani na ngĩrũthĩrĩria kũrĩa mũciĩ kwa Raila Odinga itũra-inĩ rĩa Karen gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ngona atongoria matiganĩte no mathiĩte na mbere na gwĩkinyia nĩguo gũcakaya na famĩlĩ ya Mama Ida Odinga. Mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta marĩ na Mama Margaret Kenyatta nĩ amwe arĩa mekinyirie hwainĩ wa ũmũthĩ nĩguo gũkorwo magĩcakaya na famĩlĩ ĩyo. Ndĩenda gũikĩria o hanini nĩgetha ngĩcokereria ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciganona iria ũtũmĩte. Ririkana tũrenda kũigua we ũkũririkana kana ũgũtũra waigua rĩtwa Raila Odinga nĩkĩ ũririkanaga kana nĩkĩ ũgũtũra ũririkanĩte harĩ itemi rĩa Raila Odinga harĩ bũrũri witũ wa Kenya. Tũgũikĩria o hanini na tũgũikĩria na njĩra ya gũthikĩrĩria imwe cia nyĩmbo iria Raila Odinga arainaga. Nĩ mũndũ ũrendete ũhoro wa mathekania mũno na ũndũ ũmwe arakoretwo agĩka na njĩra nene nĩ arakenagio mũno nĩ kũina. Tũkũigua o hanini imwe cia nyĩmbo iria arakoretwo akĩina tũgĩcokereria thome ndũmĩrĩri yaku na ningĩ tũcoke tũthiĩ na mbere na mohoro ma mwanya megiĩ gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Ukiona ukelewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma, wameiba toka kwenu jame. Wape hiyo pombe yao, wakileo wakitapika ni shauri yao. Nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe pingo niwekwe tiagas Round the Bay of
of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top. Yawa parurulo, lowangetek, yawa parurulo, lowangetek. Hey, woi, gimme cham, we mari, gimodong tokirkigen. Hey, woi, gimme cham, we mari, gimodong tokirkigen. Choke Joey, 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 Joey. Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on a mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Tuliona hayo kwa herini, tuliona hivyo kwa herini. No one can stop reggae. Ucio ni Raila Odinga, muthuri urari mwikeneri ona thengia ya mathina maria anatungio na minyamariko mingi akihuranira bururi wa Kenya. Na ni aroikaine na maritwa maingi, ngwirire kwi maramwitaga Agwambo, kwi maramwitaga Jacom, riria rirari ngumo muno makiria ni Baba. Ritwa Enigma aneto, in fact ni rita ria mbere kuigua ritwa riu Enigma, ndaiguire rigitwo Raila Odinga. Anetwo Nyundo aria turia na hau kaveravere, anetwo Rao, ona anetwo the People's President, na ona ungikorwo ni ukuririkana ona Joshua anetwo thutha wa gwikorwo ni arite andu ni ekumaringia na makimatware bururi-ini wa Kanani. Ndirona ni urikitie gutuma ndumiriri ciganona nyambirire neno ya Evangelist Stephen Karumba kuma Kiserian. Arauga Raila ni arakoragwo ena ngoro itari ya gucoka na thutha. Ni ngatho muno ni undu wa ndumiriri yaku muciri Karuri wi kuria mwena wa Faragwe Kirinyaga. Ndiraririkana Raila Odinga na kwaga gukua ngoro ageretie gutuika president maita maingi hatari na gukua ngoro. Njoroge mtetezi wa Kiamutugo ni ndiraririkana Raila ni kuhuranira wiyathi wa ciama nyingi na kurehe gatiba njeru. Nake mundu gwitwo Kariuki Ndufai Kinyaga Kagio Kirinyaga, Raila arari mutongoria wa bata muno bururi-ini witu wa Kenya, arohuruka uhoro. Raila nie no njugire ahuruke uhoro tondu arari njamba nene. Ucio nake ni Paul Mwangi wa Kigosho Ekwa Road. Fidelis nakumbuka Raila akisupport Kibaki wakati wa uchaguzi wa 2002, akasema Kibaki tosha. Mungu afariji familia yake pia wa Kenya. Kwa heri tutaonana baadaye. Jetagwo 2W kuma kiria watu ka Kieni county ya Nyeri. Raila arari mutongoria wa bata muno bururi-ini witu wa Kenya. Iyo ni ya mundu gwitwo Kariuki Ndufai na ni ngugi kimithomete. Ni njamba ya Kenya na Afrika yothe handu ya ruma. Pole sana kuri family yake. Ucio nake ni muthui wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Ugiakanjira Raila alikuwa mjasiri na mkakamavu. Nake mundu gwitwa Maura Manchester wa Mountain View akauga Rao ni ndiraririkana katiba ya mwaka wa 2010 ari muharine wa mbere gutetera gatiba. Asanteni sana, ni ngatho ni undu wa ndumiriri cianyu na no ngugithie ona mbere na gucithoma. Ediru tuthio na mbere na kuigua mohoro makiria megie muturire wa njamba ino ya bururi Raila Amolo Odinga. Aingĩ maroe Raila Odinga ta muteti na muroereri wa ihoto woma. No indi mbere ya kurika uteti-ini, Odinga ari murutani university-ini ya Nairobi. Arutanaga kothi ya engineering. Namwe aria manakindira uruti wira wa Odinga ta murutani ni uria wari senator wa kaunti ya Nyeri Ephraim Maina na mutaramu wa watho Professor Kivutha Kibwana. Na ta uria mwandiki witu wa Inaina wa Kamukwara atariria, Odinga ari ninge mutaramu wa ruthiomi rwa Kijerumani thutha wa guthomera na guikara bururi-ini wa Jerumani kwa ihinda mbere ya kuhunduka guku bururi-ini. Mwanya na ngumo yake nene ya gukorwo ari muteti njorua na muroereri wa ihoto cia kiumundu guku bururi-ini ona nja ya bururi, mutigaire Raila Amolo Odinga arikite ruhonge-ini rwa githomo na kuria thutha wa kwamukira githomo giake kia iguru bururi-ini wa Jerumani. Odinga ahundukire guku bururi-ini miaka-ini ya 1970 na
na agĩtuĩka mũrutani university-inĩ wa Nairobi agĩthomithia gĩthomo gĩa teknolojĩ ya gũthondeka indo ona ũcori nĩkĩo engineering. Ateti ta ũrĩa warĩ seneta wa Nyĩrĩ Ibrahim Maina na mũtaaramu wa watho Profesa Kivutha Kibwana makiuga kĩng'ang'a-inĩ marĩ arutwo a Odinga. Ngwenda kũmwĩra ũmũthĩ mnaona mũthuri ũyũ arĩ lecturer wakwa university, lakini mumeona akicheza hapa. Hebu niambie nyinyi, mkienda kwa jimu na yeye utamwacha akiendelea kwa jimu? One of the reasons ninaita Raila baba ni kwa sababu nilipokwenda chuoni kikuu cha Nairobi kujifunza sheria mwaka wa 73 tayari yeye alikuwa ni lecturer huko. Kwa hivyo historia yetu ni ndefu, na wakati huo alikuwa ni mwalimu wetu. Tulikuwa tunamfuata na wengine wale walikuwa wanataka nchi ya Kenya ibadilike, wale walikuwa wanataka maendeleo tofauti, na hata ikabidi atoke university kwa sababu ya kufuatwa. Ede Odinga ndaikarire ruhonge-inĩ rwa gĩthomo kwa ihinda iraya kumana nawe gwĩkuruhania na ũteti, no ende nginyagia gũkua gwake Odinga ararĩ kamũhari-inĩ ka mbere gũtetera ũigananu ruhonge-inĩ rwa gĩthomo arĩ hamwe na kwendekithia mathomo ma bure kũrĩ arutwo othe bũrũri-inĩ. Kuleta affirmative action ili tuweze kuchukua vijana wengi kutoka hapa wafundishwe kama walimu, ili eneo hii isirudi chini kwa upande ya elimu, na wale walimu ambayo wamefundishwa tayari na wapo hapa na hawajaajiriwa kuanzia mwezi wa Septemba wataajiriwa wote. Ona kũrĩ ũguo Odinga nĩ arĩ na wendi mũnene wa marĩa manahanĩka hau gabere, makĩria rĩrĩa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika marũagĩra wĩyathi mahinda kwa mahinda, akĩigana ng'ano cia mabũrũri marĩa makinyũkĩtie makinya ma ũthii wa nambere oro hamwe na atongoria arĩa marehete mogarũrũku thĩinĩ wa thĩ makĩria gũkinyanĩria mwathanĩre mwega. I want to see, for example, that we have a comprehensive and all-inclusive growth and development in Africa. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotu Ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na Raila Amolo Odinga atungatire bunge kwa ihinda rĩa mĩaka 20 arĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Lang'ata gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1992 akĩhũthĩra tigiti wa kĩama gĩa Ford Kenya. Na gatũrũ ga thabarĩ yake bunge nĩ rĩrĩa amurirwo gũtuĩka prime minister. Na ta ũrĩa Moses Kigera tarĩria, Odinga akoretwo mũhari-inĩ wa mbere akienda bunge gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki wayo wa gũtetera mũingĩ. Mimi Raila Amolo Odinga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa rais wa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi. Ni Raila Odinga akihita kũiyũkia matamu ta prime minister wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya thutha wa kũmba ngwatanĩro na thirikari ya president Mwai wa Kibaki mwaka wa 2008. Ũũ nĩ thutha wa ngahĩha cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 na gũgĩkinyĩria hĩndĩ ĩyo Raila no atungataga ta mũmbunge wa Lang'ata kuma mwaka wa 1992. Raila arakoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kuga bunge ya bũrũri ĩbatiĩ gũtungatĩra mũingĩ wa Kenya ĩndĩ ti thirikari ĩrĩa ĩrathana. Bunge itetee haki ya wananchi. Sheria kama sheria ya fedha ambayo juzi walipileta katika bunge, nitakana bunge ipinge, lakini kama wabunge wenyewe wanaenda pale wanapiga kura kwa ile sheria ambayo ni mbaya, ambayo inafinya wananchi wenyewe, nani atatetea wananchi? Tirita rĩmwe Raila anaruta bunge mahĩtia akiuga ndereti imwe cihĩtũkagio citarĩ cia kũguna Wanjikũ, akiuga bunge ĩbatiĩ gũkorwo na wĩyathi ta ũrĩa gatiba yendekithĩtie. These days they bring 2 bills in one afternoon and they say they must pass all the stages within that one afternoon. Members are told, the speaker has now ruled that a member will not have only 5 minutes. 5 minutes unaweza kufanya kazi gani? Hakuna chochote. Na hizo bills zote zinapita, wapende usipende. Na to ũguo tu, Raila no akoretwo akĩũria kamĩtĩ cia bunge cikoragwo na ũigĩrĩrĩki mũno makĩria harĩ maabitha a thirikari, gũkũ akĩũria bunge kwaga kũingĩragia ũteti wĩra-inĩ. Parliament does not fully exercise its mandate as a guardian of sanctity of public finances.
MPs are too divided along party lines to stand up for the public good. You have seen MPs who defend blatant theft of public funds and other acts of corruption just because of party affiliations. Abunge ni magakorwo na ihinda rĩa gucakaya Raila Odinga bunge-inĩ muthenya wa rũciũ. Speaker Moses Wetangula agicakaya Raila ta mundu utarari mwiyendi no arendete bũrũri wake. Like it was said in Shakespearean England, the queen is dead, long live the queen. Raila is dead, long live Baba. And that is the mood in the country. The late Prime Minister was larger than Kisumu. He was a colossus across the country, loved from Vanga to Kibish, from Lamu to Malaba. Guku mutongoria wa aingĩ Kimani wa Icũng'wa hamwe na mũrunawe Junet Mohammed na arĩa mohete thabarĩ ya gũthiĩ bũrũri wa India makiuga gĩkuũ kĩa Raila nĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri wa Kenya. I will live to recall how whenever I spoke to the former Prime Minister, he called me my son. And may his soul rest in eternal peace. But Mr. Speaker, I am still coming to terms with what has happened, so I will request you to allow me to do my condolences tomorrow, God willing. Because, Mr. Speaker, some of us had very, very deep relationship with our leader, and we knew death will come one day, but we didn't expect it now. Ino ni station ya Inooro FM, na nijitagwo Moses Ngige. Na hwaini wa ũmũthĩ rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ahurũkĩte tũramũrĩka mwena ũngĩ wa mũtũrĩre wake wĩgiĩ biacara. Thengia gũkorwo arĩ mũteti na mũtongoria wa mabũrũri-inĩ, Odinga nĩ arehotanĩire mwena-inĩ wa biacara, nĩ amwe ararĩ muonjorithia thĩinĩ wa honge cia thitima, maguta, gwata, iganda. Wandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ no tũharĩrĩirie mũtũrĩre wa biacara wa Raila Amolo Odinga. No, they're saying that Raila Odinga is so rich, very, very rich, which is not true. Thabarĩ ya wonjoria ya mũtigaire Raila Odinga yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1971 kũrĩa ambĩrĩirie kambuni ya East Africa Spectra ĩrĩa ĩthondekaga mĩtũngi ya gasi ya kũruga oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia cuma. Ũmũthĩ kambuni ĩno ya East Africa Spectra na kambuni ĩngĩ o yake ya Spectra International iria irutagĩra wĩra Gĩthumo nĩcio ngũthi makĩria gĩtaro-inĩ gĩkĩ wonjoria-inĩ wa thitima na gasi. Kambuni ici ciandũkĩte nginya igakinya ũthondeki-inĩ wa ethanol, molasses na fertilizer. Oho Odinga nĩ arĩ cia kambuni cia Pan African Petroleum na BE Energy iria ciendagia maguta bũrũri-inĩ. Ici irio kĩonereria kĩa uge wake mũnene biacara-inĩ ino ya maguta. All the Odinga family descendants are the working and living just on their own salaries. So there's nothing at all. Like as we are sitting here, for example, now, I have no salary you can talk about that I'm earning. Makiria moguo Odinga arĩ waki-inĩ na ũramati wa mĩgũnda na nyũmba mĩciĩ-inĩ ya Nairobi, Mombasa na Gĩthumo, na no arĩ kĩganda kĩa molasses mũciĩ-inĩ wa Gĩthumo. We invested in, for example, in the molasses factory. Molasses is not working right now because the sugar mills are not working. There's no molasses to use to make ethanol. The government has not started the business of blending, so that is another challenge. Ona gũtuĩka imwe cia biacara ciake nĩ igũmĩirwo nĩ mĩhĩnga ya kĩgĩna, iria cia gas na maguta nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere o wega. Raila Odinga arerĩkana gũkorwo na ũtonga ũkinyĩirie ciringi bilioni 5, ona gũtuĩka ndari ici tinjĩkĩre mũkonde. Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Na gĩkuũ kĩa Raila Odinga gĩtigĩte bũrũri wa Kenya ũgĩcakaya, harĩa Raila athiĩte na mbere na kũririkanwo nĩ a Kenya na atongoria matiganĩte kumana na mũcango wake wa makĩria ma mĩaka 40 ũteti-inĩ wa bũrũri. Ona thengi yake gũkorwo akĩũrania gĩturwa kĩa O President matĩna matano atekũhotana, akoretwo akĩrigĩrĩria thirikari-inĩ iria cia wathani, kĩonereria kĩa ũrĩa ararĩ uge mũnene ũteti-inĩ na ũtongoria wa bũrũri. Mwandĩki witũ wa Molo Joel Kimani wa Njuguna agĩtũcorera thabarĩ ya ũteti wa Raila Odinga. Vijana mko tayari? Mko tayari? Hĩndĩ ĩrĩa rĩtwa Raila Odinga rĩagwetwo kũrĩ Akenya aingĩ mamũĩ ta mũteti wa mĩaka mĩingĩ, mũteti ũrĩa wananyita itemi harĩ kũrehe mogarũrũku maingĩ bũrũri-inĩ na makĩria harĩ kũrũĩrĩra wĩyathi wa demokrasia bũrũri-inĩ na oho kũrũĩrĩra gatiba njerũ ya mwaka wa 2010. Katiba ambayo mlipigania inaharibika.
nĩ ndeto ĩrĩa yanatiga Raila ekorete mwena mũru wa thirikari harĩa ananyamario, kũgurario na gũthagathagio, na oho ihinda-inĩ rĩmwe agĩtungatĩra kĩoho njera-inĩ. Hĩndĩ ona thengia wa macio mothe ndaigana kũiyũkia ũhotani gĩturwa-inĩ kĩa president thutha wake kũhũranĩra gĩturwa kĩu maita mekũhinga matano. While I was rotting in detention, I decided to spend some of that time in writing. No ona thengia wa Raila Odinga gũkorwo arĩ mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro mahinda-inĩ mothe, tirita rĩmwe kana merĩ anarigĩrĩria gũkorwo arĩ thirikari-inĩ kuma hĩndĩ ya wathani wa president wa kerĩ wa bũrũri Daniel Toroitich Moi, wathani wa president wa gatatũ Mwai Kibaki harĩa atungatire ta prime minister. Thutha ũcio makĩgĩa na ngeithi cia gĩcĩcĩng'a na president wa kana Uhuru Muigai Kenyatta, na mũthia ararigĩrĩria gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra na president wa ihinda-inĩ rĩrĩ William Samoei Ruto, maita maya mothe akĩingĩra thirikari-inĩ na mĩthingi ya gwetha thayũ na ũrũmwe wa Akenya. Juzi baada ya sisi kushindana na kupigana na ndugu yangu, tuliketi chini na tukaamua wakati imewadia kushikana, tuungane pamoja, tuwalete wa Kenya pamoja. Bũrũri ũgĩcakayaga gĩkuũ kĩa Raila Odinga egũtũra aririkanagwo nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake mũnene harĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na wĩyathi wa kwĩyaria bũrũri-inĩ, na oho agakorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũranĩra ũteti wa ciama nyingĩ bũrũri-inĩ harĩa arakoretwo arĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM kwa ihinda rĩa mĩaka 20. Thabarĩ yake ya ũteti ya makĩria ma mĩaka 40 ĩgĩkinya mũthia. Tutatembea sambamba, bega kwa bega. I am the first among equals. Arohurũka thayũ Raila Amolo Odinga. Captain na naibu wake walikuwa wamepata majeraha kwenye michezo, wameingia kwenye kiwanja kama tayari tumeshafunga bao 2 kwa yai. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel Kimani. Ririkana maya nĩ mohoro ma mwanya na tũigire keheri tabarĩra ya ũtaũku, na nĩgetha tuwe ihinda rĩrĩ gũkorwo tũkĩririkana njamba ĩno ya bũrũri Raila Amolo Odinga. Oho ningĩ tũgĩtanyaga mwerekera ũrĩa tũratanya gũkorwo tũkĩheo ũtukũ wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kuma kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa yũmbirwo ya mwanya gũkorwo ĩgĩtabarĩra mĩbango ya mathiko ma Raila Odinga, na ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki. Ĩndĩ ngĩamba kũhiũka kũrĩ ndũmĩrĩri cianyu tũgĩthiĩ ũguo tũtirihĩte. Niĩ hakwa baba ngũtũra ndirikanaga methali na vitendawili, ũcio nĩ ngotho kana mwene Nyambare, na agakiuga pole kũrĩ family ona bũrũri wothe handũ warũma. Baba Raila alikuwa ndume ni Mwangi Dawa Subukia. Aya, John Karabo kuma Kaburura lidarikana Raila Amolo Odinga aka Baba nĩ gũtetera kweherio gwa section 2A na kũgĩa na multi-party democracy. Gĩtao wa Olmagogo niĩ ngũtũra ndirikanaga Raila ta mũndũ njamba, mũndũ ũtarĩ guoya na mũndũ ũrarĩ mũrũĩrĩri wa ihoto. Hurũka ũhoro Baba. Mũhĩndĩ wa Kĩrĩnyaga wa gwa Kĩbugi Baba Raila gũtetera Wanjikũ wa Kenya ndakae kũhinyĩrĩrio. Ũrauga ũguo nĩguo gũtũra ũmũririkanaga, nĩma gũtikoneka take. Aha. Baba ararĩ njamba ya kũmũrĩka thirikari. Arohurũka ũhoro nĩ John Muthoga kuma kĩa Matheri. Raila was a prophet, tondũ erire andũ ake nĩ akamakinyia Kanani, na ndanatiga andũ ake opposition, amatiga marĩ thirikari-inĩ, which was his Canaan. Aha, ũcio nĩ muonere mwega mũno wa Dr. Derito kuma Gatwe nduka-inĩ Kĩrĩnyaga. Rauga nĩma Odinga arĩ mũrathi, tondũ erĩte andũ ake nĩ akamakinyia Kanani, na tondũ Kanani arĩ kũingĩra thirikari-inĩ rĩ, ndakĩmatiga me thirikari-inĩ, ũguo nĩ akĩhingia kĩĩranĩro kĩrĩa erĩire andũ ake. Asante sana. Niĩ ngũtũra ndirikanĩte tingatinga makĩria kũgĩa gwa ciama nyingĩ nĩ Kamau kuma Iria Ndũnyũ ya Chege.
Niĩ no njugire Raila Odinga ahurũke ũhoro tondũ maũndũ-inĩ maingĩ marĩa Odinga arakoretwo akĩrũĩrĩra hamwe na kuona bũrũri ũyũ nĩ hamwe na kuona bũrũri ũyũ wĩna thayũ. Nĩ ngatho mũno Alan kuma Yego. Mimi nakumbuka baba kwa kusupport broad-based government, may he rest in peace. Ni Alex kutoka Nyandarua. Baba ararĩ njamba ya bũrũri. Tũrarikana Raila nĩ gũkorwo nĩ kũgia thirikari nginya ĩgeka ũrĩa Wanjikũ arenda. Nĩ Njoroge we kĩrĩ hinya wa Kĩamba Gatũnyũ arauga araririkana Odinga nĩ ũndũ wa gũtindĩka thirikari nginya ĩgatigĩrĩra nĩ eka ũrĩa Mũkenya abatie gũkorwo agĩkĩrwo. Baba alikuwa mighty man and fearless man. Amwahana from Endarasha kuni mwena wa Kieni. Ararĩ mwendi kĩhoto ũcio nĩ John Wairia kuma Kamu Kafigo Goda Winnie. Baba hakuwa na kufa roho, apumzike mahali pema peponi. Haya niĩ rĩa mũthia ndĩronire baba hĩndĩ Eliza kuma Sipili arauga rĩa mũthia aronire baba hĩndĩ ararĩ mathiko more wale Mũmbunge wa Laikipia North, Mũthuri Mheshimiwa Lempuker kũrĩa Laikipia North. Ararĩ mũtongoria njamba nĩ Purity kuma Kinyaga Kagio. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu. Ndĩrenda tũtirihe na riboti ĩno ya mwandĩki witũ Francis Madi na Akenya mathiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa njamba ya demokrasia Raila Odinga, angĩ makĩmũririkana ta mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ, na gĩkuũ gĩake gĩtigĩte mwanya mũnene na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ mwerekera wa ũteti wa bũrũri. Ndeto makĩria tũrahinyĩrio nĩ Francis Madi. Haya, vijana hoye, asanteni. Kwa makiria ma miaka 40 ritwa ria Raila Amolo Odinga nirigwetetwo muno uhuraniri-ini wa ihoto na waraganu. Kuma hindi ya kuhuranira uteti wa ciama nyingi nginya kugia na gatiba njeru ya mwaka wa 2010, Raila ni arugamite na kihoto na witiki ati ni nginya hinya wa wathani ukorwo kuri muingi. Wengine wanasema Raila anaongea kama nani? Raila aliongea kama Mkenya. Na miaka-ini yake uteti Raila ndatigitheirie kuhuthira magoti hari gwetha kihoto, na kuri mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017 Raila ni athire igoti-ini kuregana na maumirira ma ithurano cia mutongoria wa bururi. It's better to have a country that is civil, where leadership can be replaced through the ballot rather than through the bullets. And that was one of the reasons why we did what we did that time. Na mwaka-ini wa 2017 thĩ yothe nĩ yatuĩkire ya kuona itua rĩa igoti inene rĩgĩteanĩria moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa ũpresident, ikinya rĩrĩa rĩarĩ ũhotani mũnene wa gatiba na kĩmenyithia kĩa atĩ watho no ũhote ũteti. Na ta ũrĩa arĩ ũhoro wa thabarĩ nyingĩ, ona thabarĩ ĩno ti ya mũharũrũko, yario no ti mabanga. Kũhĩtũkĩra mũbango wa ndaraca cia gĩũteti iria ciũĩkaine ta Building Bridges Initiative, Raila nĩ endekithirie kuona bũrũri ũrakuruhania andũ othe hatarĩ kũrora ndini, kabira kana kũrĩa mũndũ oimĩte. Kũrĩ andũ aingĩ kĩu nĩkĩo megũkorwo makĩririkana atĩ gatiba nĩ ndaraca ya kĩhoto no ti rũthingo rwa njatũkano. Ũmũthĩ ũyũ bũrũri ũraririkana mũrũi wa mbara ũtanogaga na mũndũ ũretĩkĩtie thĩinĩ wa hinya wa andũ na hinya wa gatiba. Igai rĩake to kũrĩ ũteti tu, no nĩ ngoro-inĩ ya demokrasi ya bũrũri. Raila Amolo Odinga nĩ ahurũkĩte no mũgambo wake ũgũtũra ũiguĩkĩte thĩinĩ wa maũndũ mothe megiĩ kĩhoto. Andũ-inĩ ha Inoro FM niĩ njĩtagwo Francis Madi. Haya, ngatho cia mwanya muno makĩria kũrĩ we wakorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa mohoro maya ma mwanya ma kũririkana njamba ya bũrũri Raila Amolo Odinga. Ngatho ingĩ cia mwanya nĩ kũrĩ andĩki a mohoro. Tukiugia atia arohurũka ũhoro njamba ya bũrũri Raila Amolo Odinga. I bear scars of liberation with pride and embrace the blood, sweat and tears they cost me. By the way, the tears from the torture chambers are still running, as you can tell from the handkerchief that never leaves my hand. For years, I was not allowed to speak with other inmates. In fact, for 60 straight years, I did not sleep on a bed.
Tuliona hayo, kwaherini. Tuliona hivyo, kwaherini. No one can stop reggae. Shesheni hakuhe nawe. Equity Bank mari muharini wa mbere gutigirira ati we ni wakinyaniria iroto ciaku oro undu umwe na matanya muturire-ini. Kana ni till number, kana ni kuhingura account, kana ni undu wigi kuoya ngombo oro undu umwe na gucokaniria mbeca ciaku. Equity marakwira ati wimbe ujithikana mutumia we murubuye na njira njega. Kumenya ciigie endeleza biashara na Equity Bank, nyitanira na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM